Action is here. This is getting embarrassing, Mac. Tulia Tuapange. Brand new show. Super Strikers. Starting Monday, 23rd February at 5:30 p.m. Only on Akili TV. Right, a very good afternoon. Turathie marathondo jorwa ito yako thieri haha na ne join kairitu kega na ke muthoni wa digital net shoke kuria area me kuria live on Facebook. Dirahota go consolidate riu thimo yakwa na niguheanite nginya ya Dennis are othe meka giko. Thank you so much. Our own queen haha na tokore her bills first as beautiful and I come Madam Valentine Cake House. Udio anafa kuitwa pia Mama Simba. Ulimuona vile amepigana kule Kakamega? Namuona sana. Ni agutuheishio toguo turehe bill na ihenya kabagara turathie ko areme live on Facebook. We are back. Joro ito ya kothi Paulina Joki ego kwa Joroge amefika part 2. Toratigirira riu maundu ni makokorome very good and very nice. Na we woiguete mwiritu ucio athiete kuria bureau we part 1. Atuike house girl. Akiaga mundu kumuoya ngamonire ndakuhota guthambia indo. Akiingira kundu githii-ini ni ucio aki elevate. Riu ni mundu ucemanitie na mundu gutwo Donald Trump president. Hametho kwa metho. Ginya Prince. Agadaithone wagena. I mean, you wanna digital? What do you want? Wagena. Can you imagine? Yeah. Kwa how you are going to afford me? Darametia 70k. Odo cio muhurani. Akakora goko na rao dari arakinya harao. I mean, what are you saying? From githii-ini. Kwa angekoro we uraigwa we mukuru mwena nduma muno. Igithikiriria Paulina nigetha wigue uria maundu mathiaga. Kabagara na ihenya please. Yes, mutu mwega tukitikanire ithuothe ta bururi ate mutu ni wa Kabagara. Ona ta bururi ni thiothe nginya thi ngima. Qatar, Dubai, Saudi, Seychelles, USA, Canada, Australia. Yes. Tukitikanire ate mutu wa ngima ni Kabagara. Mutu wa shafashi ni Kabagara. Na mutu wa ngima ni Kabagara kwa Kabagara ni mwivoko. Yes, na mutu uronekana nduka-ini guothe hakuhi na ena thogora mwega. Na tuakwira ati on 6th Friday next week tugakorwo thika makongeni thika tugicanjamuka live kure kwa Mama Simba thika riu tondu turaororaga na macicio makwa handbag-ini ni amanehanire ni mongathimira na mwandu thika Kabagara tuokera rucini Kabagara utuko hwaini Kabagara utuko gatagati Kabagara. We really need cash now. Very good. We need to get groceries, clear school fees, and sort out the electricity bills. Very good. We also need fuel for that kawedo and gifts for that couple. Very good. Wait, what about this is very good? I said very good. As in, the Berry app is good. Urgently need cash? Introducing Berry, the mobile app that lets you apply and receive loans on your phone so you can save the day. Download the Berry app from Google Play Store today to enjoy financial access anytime, anywhere. Berry, more cash, more life. Berry good. Leo muthere unigineke nyina wa Kamau inyome gwicai uginywa muthenya waku wagire na kwena sai ugigiruwo oru muthenya waku kaharagana Horera guka sai waku mwega ni Eden Tea. Sio ni uriku Shai mamatu wesama unukaga wega we morio. Yes. Na timashani makawaida tu. Mena tea bag, lemon flavor, tangawizi, mapapo na kirini. Sayo sio okereu wenyitire masani matheruma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. Kameme kayo ka muingi. Right, gaka niko getagwo ni kameme kayo ka muingi. Gaka getagwo kameme kayo ka muingi. Na waria ni kameme aya ni o muingi. Ni kameme kayo ka muingi athikiriria si ndio? Ndio kameme kayo. Ndio kama tuma kwa Modern Furniture nayo ni thaa thita na ndagika 20. Na kura kwa Modern Furniture turakomenyithia ate Modern Furniture riu ni hindi magacirithitie makiria ma guthondeka itanda night na coffee tables na furnitures nyingi. Riu ni maruguritie mattress jeru, mena mattresses, mena indo ta duvet, mena bed sheets, mena orthopedic and posturepedic mattresses
mattresses, Nubel mattresses, Spring mattresses. Ici ciothe rĩu nĩũgũciona kũrĩa kwa Modern Furniture Pacific Limited. Magatũmenyithia atĩrĩrĩ, showroom yao ĩhingũragwo o mũthenya kuma thaa 1 rũcinĩ, kuma thaa 2 rũcinĩ nginya thaa 1 ũtukũ. Macerera harĩa Kibo barabara-inĩ ya Thika Super Highway thutha wa Nibs College, na Nyeri nĩ harĩa Scooter barabara-inĩ ya Nyeri Karatina harĩa kweng'ethana na Rubis. Namba ya thimũ ya Modern Furniture Pacific 0716 335555 0716 335555. Thank you so much Coca-Cola. Na Coca-Cola maratwĩra wona warĩkia kũrĩa hau ũrĩ hau mũikarĩte ũguo mwĩna jeshi na arata aku na family mũkĩrĩa mũharũrũkie na soda wa Coca-Cola mũhehu mũhiũ kũringana na ũrĩa kwenda kanene kanini. Soda nĩ wa Coca-Cola na ũroka wega na meals. There is magic in every meal with Coca-Cola. Righty. Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ gathĩkĩte mũtambo wa kĩrĩu wa Enterprise Resource Planning System nĩguo gũkinyanĩria ũheani wa motungata kũrĩ mũingĩ. ERP nĩ mũbango ũgarũrĩte mũrutĩre wa wĩra na ũheani wa motungata kũgerera honge ngũrani cia county. Mũbango wa ERP ũhotithĩtie kuongerereka kwa ũngania wa kĩgĩna kuma 3.1 billion o kinya 5.45 billion ũrĩa ũteithĩrĩirio kũria mũnene ta mwena wa gĩthomo, waki wa ECDEs 512, ũtambia wa indo cia gũthoma, ũheani wa irio toshoro na matumbĩ kũrĩ arutwo 50,000, ũnyagia wa basarĩ ya mũigana wa ciringi 500,000. Oho harĩ wonjoria waki wa thoko 28, sheds cia nduthi na stalls thoko-inĩ. ERP nĩ hũthĩtie mũheanĩre wa ũtungata ĩkarehe wĩigĩrĩrĩki na ĩgathinga marima ma wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Nyongera kama shara 36 liters. Wao lidhani na shilingi 50. Isha na giri manana. Mweli uko na shilingi 54. Dukataga nyongera kama shara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Kenya Power marakumenyithia atĩ ndũgetikire kunyarirwo nĩ tũrĩa nĩme nĩ amũgwĩkĩrĩrwo thitima nĩ ũndũ bataraga mũtaratara hatarĩ shortcut. Kũmenya maingĩ megiĩ Kenya Power ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kenya Power pamoja twang'aa. Modern Furniture Pacific Limited ĩno nĩ kambuni yoĩkaine mũno na kambuni ĩna ũmenyo mũnene gũka nĩ wendia wa furniture ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Gũkũ nĩ wendagĩrio mĩthemba yothe ya sofa sets, marĩrĩ, coffee tables, dining tables na furniture mĩthemba yothe ya nyũmba kana wabici. Na rĩu ndeto njega ĩrĩ haha. Rĩu Modern Furniture Pacific nĩ makũreheire department ya Pacific Mattresses. Gũkũ nĩ makũreheire mĩthemba tofauti ya high quality mattresses ta orthopedic and posturepedic mattresses, spring mattresses o domwe na Nubel mattresses. Na oho magakwenderia duvet, hena duvet covers, bed sheets na pillows na bei njega. Oka showroom witũ Kibo Thika Super Highway thutha wa Nibs College kana Scooter Nyeri Karatina Highway kana ũtũhũrĩre thimũ 0748-486-829. Kuna siku maumivu huja bila warning. Maumivu makali ya kichwa, jino, mgongo, mwili kuuma wakati wa mwezi, yanayokuzuia kuendelea na shughuli zako za kila siku. Kwa maumivu makali kama haya, jaribu Panadol Extra. Teknolojia yake ya hali ya juu ya Optizorb husaidia kupunguza maumivu makali haraka na ina nguvu ya kupunguza maumivu mara 3 zaidi ya paracetamol ya kawaida ili upate nafuu. Jaribu Panadol Extra leo. Inapatikana kwa shilingi 20 tu kwa pea. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari. Soma maelezo kwenye pakiti.
Adrian rĩu ningĩ ona gathemba no Adrian Sugar dio na ndrona mugeni harĩa ndaririkanĩra pole korwo mugeni nduma nĩ nawe ngĩarũrũkania nawe ta rĩu ndĩna stress mugeni witũ nĩ akinyĩte na nĩ ndĩrenda gũcokia ngatho once again arĩa othe marũgama na Dennis. God bless you so much. Amen. Andu arĩa othe maikĩtie support ona arĩa maramũikĩria thimũ-inĩ yake ona rĩu nĩ atunywo thimũ rĩu ĩna Paul. God bless you so much. We cannot take that for granted. Yes. Thank you very much. God bless everyone. you so much. Thank you. Wa mukera ni ajikia 10,000. Samira ni aikia. Dama Mobiles. Thank you so much. Reu ginya odi beti reu ni mahutitio ni uhoro ucio. Na Paxmana. Maroga kwanza wewe ukienda hiyo Wendo Festival. 23rd. Yes. Hiyo 24th. Tumekulipia ticket. Wow. Ya kwenda kuwatch Man City Haaland versus Aston Villa. Oh, thank you. Ukikaribisha mgeni. Thank you Odi kutulipia. Ananie dire ho. Haaland. Ladies and gentlemen. Haaland, here I come. Ladies and gentlemen, we are coming to Haaland. Can make sure. Ni mwanyo na TV ni. Kavade. Statue. Ogatangera kiharo. Ekanyitwo. Tugakugira. Tugokana mbere wa weru. Aya jorwe yako ni. Ndikitha kana DCI ya Kenya. Aya. Ladies and gentlemen. Let us all rise up on our feet. Yes, ladies and gentlemen, thank you very much. Spirit ni ya Kakamega. Ndio hiyo sasa. Ndio Sifuna. Ndio Pauline. Let's give it up for Jorwa Itoyakodhi on this day of 25th April 2026. We are ready, waiting to hear Jorwa Party 2. Wapi kelele ya Pauline. Alikuwa terere. Alikuwa toranywa gatia gasigitengera. In 1, 2, 3, 4. Uyo wetu in 5, 4, 3, 2. Mamotho ni magusabotaji. Nikieka. Agarorokanirie uru. Aroka ya 360. Egoko. Ina gore utekete. In 3, 2, in 4. When you are talking about Thank you. Margaret Ngige, thank you. We've seen. Oh, sorry, name the April 26th of February. God bless you so much. Our own, omothe here na mashomai ebe. Omothe rune Kiambu representative. Maragi mothe ni majubilation. Karibu sana Pauline. Karibu sana. Nejo ni ugutuhera na nejo nawe ni wanyita itemi. Ni ndona uria weka thimu-ini yakwa. God bless you so much. Kaundu kau ni tukuigua tukamairirie muno. Ni turenda mwana ucio acoke cukuru koguo tutigucoka horo-ini ucio. God bless you so much. Tutihia noguo. And enjoy you kept time. No. Ni sawa. That was a worthy cause. Oh, yes, it was a worthy cause. Thank you. Thank God bless you so much. Oh, you're so kind. Wow. Ithia muthikiriria wetereirwo for my MD wa Roe wa Equity Bank Rajiri mamurioru. Ndiratindire ngari ni tamakana ndiratinda guo na ndirenda gutiga story ya Pauline ginya ndimũigue ginya mwisho. Wow. Yes, the former MD wa Roe. I'm so humbled. I'm so touched. Karibu sana. We mwega muthikiriria muno ndirenda kwamba kuga ni ngatho feedback guka station-ini gacoka ngathoma feedback iria mwatumire. It was very encouraging na ngimenya atiri rugano ruru it had its purpose. Yes, God had a reason for it. Yes, nigetha rukomereria mundu in the future. Yes, you have touched so many, including this girl gaka getagwo muthoni wa digital ona kaugaga oh my gutegerete nyone kana nitukuhurwo bica kayaumire. She was so encouraged. Yes, though she's in the digital and you're a legendary. You're the god of digital. So thank you and thank you so much. Karibu sana part 2 na tutikumenyeria by the way. Ona kafato ka make mande riwe no twekere etego tirire yaga kurika ri no turage mawakiri mande oke obothe tukugeria turikie na ndukamerenge
don't renga ithuĩ tũtiboekaga nĩ ageni by the way, we love wagenis. So karibu sana Pauline Njoroge arĩa matarikĩrĩirie rũgano part 1 rwĩ thĩinĩ wa YouTube ya Kameme, rwĩ thĩinĩ wa Facebook ya Kameme. So God bless you so much. Nĩ twathire wega na rĩu twakinyire rĩrĩ ne watiga wira ndĩreciria we are going to recap from there. Na mbere yo angĩkorwo he mũndũ ũrenda kũgeithia ũmũgeithie tũkwĩre Paul nĩ ndĩronire mũgĩkĩrio tia gas nĩ njũ nĩ ũgũtũhe icio kũrĩa Kakamega what's going on tũrakuoneta Gitengera nĩ njũ nĩ tũgũkinyĩrĩra hau. Koguo angĩkorwo he mũndũ ũrenda kũgeithia ona ũrenda kũgeithia Mr. Njoroge our daddy, of course ũcio nĩwe nyuma nyambĩrĩrie nake nĩ njũ nĩ arathikĩrĩria anjĩraga hey gũkũ Gĩthĩga ngĩthiĩ handũ hothe ndĩrona tũraiguire mũirĩtu wa kũrĩa ndũ-inĩ. So Mr. Njoroge nĩ njũ nĩ ũrathikĩrĩria wĩ harĩa Gĩthĩga, salamu mingi sana na ratakwa Njoki wa Njonjo kũnjĩrĩta waga kũngeithia ũmũthĩ nĩ tũkũhĩtania na wasĩte mĩtambo-inĩ nĩ wasĩte nĩ njũ no nginyagia korwo mĩtambo-inĩ Harun Ndung'u arĩa tũrutaga wĩra nao Akagai Haciko wa Njũgũna na Anduta si Anduta nĩ tũkwaria hau mbere-inĩ na Esther. Salamu wao wote all my friends and your sister na my sister ndikumugweta rĩtwa nĩ njũ andũ makoragwo metereire and our sister niĩ nĩ ndĩramũmenya na ngauga kanyoni gakwa wĩ hithe na Polycarp Polycarp Hinga na Anderson Waweru nĩ njũĩ na Caroline Kinothia othe ona arĩa ndatiga maigue mengeithi-inĩ icio. Karibu sana. Nĩ twaririe na tũkĩona rĩu no tũtithĩirie harĩa wamitire wathire twarĩ G7 na I think nĩ twarĩkĩtie G7 tũgoka nginya rĩrĩ harĩa ndathiĩ 2022 ali ndathi na Raila kũrĩa nĩ ndigĩte wĩra rĩu ndathi na Raila kũrĩa UK na nĩ watiga wĩra wa 700,000 hau nĩ hatũmakirie wacoka siasa-inĩ rĩu muoyana na Rao waingĩra Azimio twanji hau rĩu rĩ ndaingĩra ndacoka na ndatiga wĩra wa African Development Agency. You're very smart. You're looking very sharp. Thank you. Yes. Na rĩu nĩ ndagicoka first of all kwĩna ũhoro wa capture legacy projects cia Uhuru na gũci package wega nĩgetha to disseminate information iyo kũrĩa social media Uhuru delivers nĩ twaririe ũguo rĩu ndoka ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ndĩraruta gũtũma andũ a mbica bũrũri wothe andũ a video gwĩka production nĩgetha andũ mone wĩra ũrĩa wĩkĩkĩte mĩaka ĩyo hakuhĩ 10 ya presidency ya Uhuru. Na ngĩruta wĩra ũcio rĩ nĩkĩo Uhuru aragĩ support mũthuri ũgwĩtwo Raila Odinga. Koguo nake nĩ tũrakĩmũ support na arurumetio hĩndĩ ĩyo reke ngwĩre andũ aitũ nĩ maragenda kũigua ũndũ aca matirenda tũmerete kũrĩa social media tũrumagwo Kameme karingĩtwo nĩ wethio nĩ nyoni mwari gatonye tũndĩtio kũiga strawberry gũtirĩ ũndũ atarerwo na no mwega no andũ aitũ na nĩ twakĩgeria kuuga atĩrĩrĩ nĩgetha wĩra ũyũ ũhote gũthiĩ na mbere ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa gwĩka atĩa that was the message itũ nĩgetha wĩra wa Uhuru ũhote gũthiĩ na mbere ũrĩa ũrarĩ mũndũ ũrĩa ũkĩũtwarithia rĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ ũyũ kĩndũ kĩngĩ tũra campaign-ĩra nĩ BBI nĩgetha ona kũngĩkaikara atĩa kana atĩa ona tũngĩgakorwo tũtarĩ na wathani wa bũrũri constitution rĩ ya bũrũri rĩ mawatho ma bũrũri nĩ matũgirĩte nĩ tũrona resources iria twagwo nĩ gũkorwo tũkĩona kũringana na ũingĩ witũ ta kĩrĩma gĩkĩ na nĩ ithuĩ ingĩ mũno Kenya na nĩ ithuĩ ingĩ Kenya kũrĩa bunge rĩ nĩ tũ representetwo ũrĩa kwagĩrĩire ũrakora constituency imwe main Kenya representetwo nĩ mũndũ ũmwe na barora population ya andũ acio rĩ ũgathiĩ ũgacoka ũgakora constituency kanji kanini gũtirĩ na fairness ya representation na gũtirĩ na fairness ya resources macio nĩmo maũndũ marĩa twageragia gũtindĩka nĩgetha ona tũngigakorwo tũtarĩ harĩa kĩrĩa twagwo nĩ gũkorwo nakĩo twĩnakĩo nĩgetha ona ciana citũ citige gũcaba atĩ basarĩ ndĩngĩigana tondũ warora ngiri icio mirioni icio 200 ciraheanwo rĩngĩ cia CDF or less wona population iria ciragayanĩrio rĩ ndĩcingĩigana tondũ andũ aya nĩ aingĩ mũno macio nĩmo maũndũ marĩa twageragia gũtindĩka na baba metĩkanĩtie na Uhuru matigĩtindĩke nyamũ no nĩ yagĩthire ũrĩa gwagĩthire no macio nĩmo mawĩra mamwe twakĩgeragia kũiguithia andũ athikĩrĩria marakwĩra na tulisema pole tutasema mjasema pole sweetie nĩ wĩra tũraiga ũrĩa twarutaga tũraiga wĩra
oria tori na ni wega riri kirikaniro kiuga njiraga kaingi ma ni wega tukaririkanagia nigetha tutikanore ringi njiraga kaingi ma turamera ni matutangire muno no tugakimera haithuru ati we start with our own gatonye eci mamwitaga sweet ka strawberry ni sweet ka strawberry na ni andu itotondo ni andu ega no kugeria tiku no mageria kirato kiria mageririe ri kira mahinya marakiruta ru marathi magikinyangite riu ndireigwa mwaka ni mararutire marathi maguru matheri na no wega ni makagura kingi maundu makiagirira maundu no mariagira riu ukigira riu ningi riu kwa Uhuru delivers na mukioana na push riu tukikwe push campaign ya baba yes so niguo ndiraiga macio ni maundu makiria twageragia ukiuga ni kiendu makiagwo ni gugithura baba yes na tugakionania mwena wa thina wa mwena uri ungi tugakirehe ka history ni ndikiendete ka history muno tugakirehe ka history andu hindi makiuga matirakienda kuigua no ni twakirutire wena gwikinya mweri na gwikinya githurano gia mweri August 9th 2022 rege ngwire tigeturire tuona uria kura ciambia kuingira haria mathaa ma hwaini no akoragira thimu muno ndewe muthoni koragwo na stress we ndio komete ndakomaga bafu njiragirwo ni mai macawa njikaire thi I promise you reke ngwire nona kura cia mbere you know singira maybe the first 10,000 polling station mundu nionaga hena gatrend gaka gatirathie wega no tugakiyumia tukaiga stronghold citu stireka ati wanjira ngakwira ndirona no ndigikwira ni turakiruzi muthoni no nginya nja kureke tuomererie yes tuone haha hai gugithia ati kuria SKICC ni gukiarirwo nginya mugeka wa kiria wa red ni ndirawona yes tukageka mwihoko lakini hakuna gutireka kumwihoko gugikianirirwo tugigithi igoti-ini tugikirwo kesi itu ni hotea na wild goose chase riu campaign itu na raire gigithirira hau tugiingira maandamano utanaingira maandamano ri tondu no makure na uma na mushara utatarite ginya allowances kuma 700,000 is a good one guku wacoka tondu watwira riu woka gwitegera bururi ri orainukia taki riu tutingiki separate icio switima tutingi separate maundu macio ndakorire it was a sacrifice ne ndatekire a small cut about gap tukamake tu nigatha riria twakimiki branda tugakiona gatithua mbere twashotomire 700k tugicoka cigana switi kindu 500 tijoru muno no na ni cut no riu akiuga atiriri you know I love politics yes so it is it's one of my what I can't say it was my first love because I have my first love yes no arakare tondu ri arathikiririo nake ai ni tuguka hawe he's my first love but I can say politics is like my second or third yes tondu gukire na baba na my sister also yes but I love politics so it was also very satisfying to be part of that to be part of that campaign yes riu no acokereria na ni kwagwo riu tuingira maandamano wira waku ni uguthira botige riu twarikia ri hey you know you are so discouraged kuruze githurano ndikoragwo ni maturie bethe mune mundu igua tokwireirwo it you mourn you actually grieve toigwa ruo gukiro guo riu maraigwa thaici ati ne betrayed yes ithu ni kuguruka riu ri ni ngiugo na ndikwamba ni ona ndikwenda ku associate daisy ona ndikwenda kuruta wira kundu ni I am taking a 3 months break gwenda nyambe ngome nyambe thie ruraya nathire Rome okona pop ndaigire haha ri no nyambire thie kuria Rome ningire Vatican nyambe hoerwo no riu ri ne fagete immediately by the that was my first decision I'm going to Rome no riu ngihurirwo thimu kwe that was Ruto wahitithirio mweri 13 mweri 15 ri ngihurerwo thimu kuma AU makenjira twina project tureka oh nice mweri 15 this is two days after swearing in yes gatonye matikire medical leave gatonye ri review riri but ona ndari uriri ona gatonye ri toro ngihurerwo thimu ikirwo mena project iretwo African Union Men's Conference na riu maretha project manager wow na riu marenda ku joya as a consultant wow
ndikirute wira uriku ndikirute wira ucio AU Men's Conference nima president mokite hamwe Kagame Felix Tshisekedi Ramaphosa uria wari president wa Senegal hindi yo makisala ni uraigwa maritwa mokite hamwe kweka program ya gutindika agenda ya atumia and to end violence against women and girls koguo ne athuri magoka gusupport atumia which is a very good thing ati athuri ni megutwara agenda ya atumia nigetha na macoke makuthondeke nigetha gukorwo na chata ya kugiriria violence against women and girls kuri African Union ukorwo na chata finally kahitukio ni atongoria mabũrũri koguo kwari na conference ya hapenaga AU Men's Conference ya hapenaga Senegal hindi yo no magikenjera maundu macio mothe makinja twendo twike project ninja wa nyamu iriku he ngimera ni ri njugite mieri 3 gutire wira ndirenda kuruta na riku kwanja ndirathie Rome koguo na ndingihota gwika atia kuoya wira uyu ni wa mbeca ta cigana besa njega riu ri makenjira wethie Rome ogeciragia horo uriku ucio ogeciragia horo ucio it's you we want for this particular ni morning we nayo your morning it's you no daria na rata ko wale makenjira oya wira you see you actually need and it's a few months contract ya few months and you need something ya gukweheria meciria maku githura-ino nigetha uhote gwika atia nigetha uhote guthie na mbere riu ni uraimire siasa-ini ona ni wega gucoka maundu-ini ma EU riu nigetha uriganirwo no korwo na kaundu ureka ni urarikana riu wira ni wathira you're not idle yes ngithie Rome ngikirorera ngicoka ngiuka na ngioya wira na njikiruta na ngirutaga wira ucio bado tukiambi ku interact na ma president macio ni urikirie guthoma ndui no urathoma haya wed muthoni Niwe twathigathia gia story ndarikirie masters yakwa 2020 UN na ni wakite your degree MKU yes exactly wow koguo na mawira ndiraheyo tondu na ruina to maratathi ona ndina masters project manager wa project te ndungiheyo tari na masters koguo ucio niguo wira riu ndambiririe gukioya no ndagirutaga wira ucio na ngithi Senegal conference iyo na ngicoka na ngithie South Africa heka assignment kan ndahirwo ni presidency ya South Africa on the same issue of gender ngirekia ri no ndirakiruta siasa guku ni twambiriirie demonstrations nikigo ikinya April wira ucio contract yo yari ya mieri 5 yathirire February yathira ri nikigo ikinya April ri ningi gugituika AU ningi mena project mareka na Expertise France supported on the European Union ni maretha expert wa digital digital muthoni ni maretha expert wa digital for that particular project ni ya AU no irarihwo ni Expertise France na that agency called Expertise France or Africa actually European Union through Expertise France maki advertise apply giona giheo wira ucio for a year no riu mwaka-ini uyu ndakiheo wira ucio riu contract yakwa ya Expertise France tuthie kiambia maandamano makiria kwina maandamano ni undu wa cost of living tuthiete uguo twina maandamano ni undu wa finance bill 2023 na kuria riu ndirakiumira maandamano no kuria online turagutha uchachishete turagutha niere with my best friend Nduta ni twakira no gacagacaini icio tuthie kuria Ramu kiria Tilamu Malindi twerana tuthie Malindi Watamu tukahuruke Nairobi ni kuhiuhire muno tuthie Watamu muthenya mwote Watamu tiguo twakirugamio wa Waylaid na wewe ulikuwa umeblock na Paulina takwan block leo umuthiri andu maraigwa gicama strawberry o man block riu twi friends ndio ni maragia uru sawa ni twimbire hau riu ri mugithie Malindi twi Malindi riu ni ndete history ona ku uraigwa thiaga ri let me give a short background ni kuma de munini ni ndirikanaga de class 5 niguo Princess Diana akuire 1997 and from that time ndakweta kumota na ndakoragwo na interest ya politics no rukuma ho niguo ndagirire interest ya history ngirigwo mutumia uyu ri akuatea uyu urariririo the yothe ri no
ndethaga magatheti kundu guothe kabathi ndonyo ngethe magatheti kwambia guthoma story iriku and from there I realized ina interest muno ya maundu maria marahappen riu ngiambi kurumirira nginya niko kurarwo na ndirawoch BBC kwari na programs njega muno cia Kiswahili cia BBC uria kurathie dunia wiki hii ngiambia gufuatirira indo ta icio no ndio ya Princess Diana ri niguo ndona kanitha ria atwarwo mathiko Westminster Abbey na ngiuga eno kanitha ningamiingira na ngiambi kugia na interest muno ya kanitha iria cihana uguo architecture etagwo Gothic architecture ngiambi kuga riu and I started studying that demo na riu wade class 5 kurumirira maundu mathi kurumirira history so passion yo ndageire de class 5 niyo tumago up to today thiaga thiini wa thi ngionaga makanitha ngionaga mapalaces and God has given me so much favor in that ona kio ndirathi Rome ni kuona Vatican na kuona St Peter's Basilica na guthiururuka Italy yothe ngionaga makanitha maria mekuo and also studying history of government of the church yes it's a passion yes ona Westminster FBO ndaigire de class 5 ni ngathie I finally went. I think 22 years later. I went in 2019. Okay. Na thiete riu kwaja ku Westminster Abbey thiete maita meri. Gathoma service ku. Riu no athie kuria Malindi. Riu that is now the background. Koguo ni nyendete history. Koguo na watamuri. To nginyagia muthi mukione history ya Pillar Vasco da Gama Pillar. Gedi ruins riu turorete gukithie ku maundu maria thia kuona ithu turagia njohi muraigura thaciga na ba tamaka we need to up our game sasa anti Fatuma ba mnafungua sanga gai tamaka ona thie tanya mona die siragia tuguthia ate shopping kana I really get into that history, deep into that history. Ndiye ziragia te kuranyu ko joy kana guthia go shopping ku. So, tukiuma le tukiingira ngari, tukiuma. Mukawa nigetha tugithie tukone. I think we were going to get the ruins. Tukiona ngari yaturugamia hau mbere. Yarugama mbere itu. Kirigwo ni kiuyu. No hau hagiri ciakwa cikihura na ihenya. Ni gukorwo ndutite wira na thirikari for a long time. Ni kuoyo. Ni connected na ihenya muno. Gira nduta haha agatihega. Ndutakejira niki what do you think? On even the question is to jokoro tukenyitirwo ki. Kigira ngari. Ni tuhana na nduta meciretie niwe. Makemwetia ID. Omwetia ID makirora makiona tiwe. Makioria who is Pauline. Ngiuga ni no hau ri tondu confusion ni gaka kare kega ngituma message group ini fulani ngiuga arrested in Watamu koguo ri makiuga riu mukiuga onewe makiuga tumafuate tuthi police station tukiuria turathi police then nginya ni maingira ngari amwe ni maingira ngari aya ange magitutongoria newe turathi police station niki tutawambia mkifika huko magicoka makioya nginya thimu yakwa histo nuno ni marona ndira twika active thimu ni wakachukua hadi simu ngimoria muro ya thimu yakwa what is my crime you know that thing ko arrestaga andu nduri na warrant ndurera mundu uranyitwo niki you know wagonde ukothomera mundu mwire you have ni urachanjwo ni no you know and you even have a right to a lawyer magone makwirire hau magikunyita kana no rure gutiri ndurerwo marakwira ti gukunyita uranyitwo what are the charges ti gukunyita no turenda uthie police station ni magutunya thimu no nginya thimu ndungihũthira tugitwarwo police station othe no mathimo marahuranira hau ngiuragio ciuria niki mureka guku tukoka ithubia here as tourists Kenya ni tukite kwirorera marathuria ciuria stara make sense no makaimaga makahurarira thimu riu finally ri tuonire ngari nyingi cioka cia borithi cioka ciihura hau ngai wicoka gugituika ati ni marenda guthii gusachiru musitu twatwarirwo twacokirio mukawa ni ngari ta 7 cia borithi as two very innocent girls duta ehubete ta tourist hakuhia korwo njaga no ize tokire ki we tourist koguo no imagine kinyo ria twehubete guku ona uri ari ona thigari arega ni maratorora magatuika seduced kana koguo aya ange moka magatuika confused tondu these are very innocent girls na gamatiri marerwo mahitia maituri nikio marahura mathimu guo matiri marerwo exactly mahitia maituri ni mariku na aya moka marutwo Shakahola
nä kå rä a nä hä ndä ä yo Shakahora yathiaga marutwo nyamå ya Shakahora moke mamunyite marutwo Shakahora moke koguo nao marecia nä terrorist marandire nao no matå rora rä makona å rä a very serious for them to be called from Shakahora. Wow. Magĩgĩthiĩ kĩrĩa magĩgĩthiĩ rumu they went to the hotel makĩingĩra rumu magisearch makĩoya kĩrĩa ciako makĩoya no nĩ tũrĩa atumia nĩ tũnyuaga vitamin C na calcium na collagen inyi mangĩnyita zinc magnesium hakuhĩ nginya nyamũ cia mwĩtheco kila kitu makĩrekodi hau IV cia magnesium na anxiety makĩrekodi hau makiuga nĩ psychotropic drugs turoria psychotropic drugs ici na nĩ vitamins iri psychotropic drugs zirokĩra ha ene makĩrĩkia kũcanjĩ rumu yakwa tũkiuma macokire tũima twaingĩra hau orĩ tũima nja rĩ ũmwe wa gĩũka anyitĩte tũnyamũ ũguo akiuga we have found this behind the TV niĩ ngĩoya kũrora nĩkĩ nduta njĩrage ndũrekie that is bangi ati it's a blunt ndũrekie tũndĩkagĩa na fingerprints yaku no ndĩroria bangi yakorwo rumu yakwa. Then I'm like, no, unless someone else was in this room wagikate. Ne gũkũigĩrĩra definitely. Ene magithi kwa nduto na kwa magĩkĩoya psychotropic drugs ciake. Tũgĩgĩcokio. Ici nĩ vitamins. Magĩcokwo na ngari-inĩ harĩa tũikarĩte rĩ, ona ho magĩkĩiga bangi. So niĩ ndatuĩka ndĩrachanjwo na tũrachanjwo akĩoretwo ithuothe nginya driver. Tũtiragĩchanjwo na narcotics. No rĩu ona ndageria gwĩka atĩrĩ ndageria kukwa I need to call people tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ maranjetha na ndĩrarora nĩ moya thimũ macigire hau koguo na ndĩrona thimũ iria cirahũrwo othe nginya Winnie Odinga gũtirĩ mũndũ ũtarahũra thimũ makĩgeria kũmenya twĩkũ koguo ndĩramera andũ nĩ maratwĩtha mũtikĩreke hũrĩre baba thimũ you know at least my dad twetĩkĩrio kũhũra thimũ thaa ĩmwe ya hwainĩ after kumunyitĩtwo thaa cigana tunyitĩtwo kĩndũ thaa thita no rĩu werwo ũhũrĩre mũndũ ũmwe kĩhũra your dad asa she first need to call a lawyer yes ngĩhũrĩra Ndegwa Njirũ na ngĩmwĩra rĩu rĩ wĩre so and so wamwĩra rĩ nĩ ekwĩra arata akwa na baba nĩ rĩu information nĩ gwĩka atĩ nĩ gũ spread gũgĩtuĩka information nĩ gĩpaswo na Uhuru akiheana instructions my lawyers metho moke the following day watamu first thing in the morning na maundu mothe nĩ gwĩka atĩa ũkũrũgamĩrĩra God bless you gũgĩũka mawakiri ta mũgwanja Sunday magĩgĩtĩkĩrio gũtuona tũgĩkĩaria Monday ti mũthenya wa gũproduce igoti-inĩ matirenda gũtwara igoti-inĩ no final twa produce igoti-inĩ ningĩ ũhoro wa drugs tiguo marĩrĩirie hate speech against the head of state. Wow. Kĩcio ndiarũgamire ona menda kuoya passport yakwa makĩrwo jaji akĩrega ũhoro wa passport tondũ ona evidence ya maũndũ maya maraiga rĩ na no maraiga atĩ bado moke gwakwa mũciĩ macachire. Long story short ona ndaimire kũu ngĩamba ngĩthiĩ ngĩcoka Europe ningĩ niĩ ndĩ na mathĩna thi ya kuona makanitha. So no kesi ya gũire ũguo finally but there was no evidence na andũ amwe rĩ nginya thigari ici rĩ na nginya andũ amwe thirikari-inĩ nĩ mahũrirwo mũno thirikari nĩ yahũrirwo mũno nĩ kesi ĩyo. Who was behind this? Kana mũtimenyaga? You know the stories are all over about who was behind it so we leave it at that. Okay. Niĩ ndiakĩiguire nĩkĩo ngwendaga gũkĩũrio na haithuru nĩ tũgũgĩetherera. So nĩ mwarekio? Yes. Twarekio rĩ rĩu thĩna ũrĩa mũnene ndĩnaguo rĩ nĩ ngũte wĩra wa AU. Ĩni nĩ imagine kwanja atĩ information ĩrake makinyĩra atĩ wĩna kesi ya drugs. You know that is a serious thing. Tũngĩohirwo ũhoro ũcio tũngĩohirwo nĩ imagine wĩra waku wothe na maica maku mothe nĩ meka atĩa nĩ morĩra because of politics atĩ to mũndũ nĩ akomentaga social media-inĩ. Anyway, no, they were very gracious. Wega nĩ manjũĩ. You know, andũ aya nĩ manjũĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Koguo namo nĩ marona kesi nĩ cia gwethererwo. Koguo nĩ marekire thiĩ na mbere na contract. Nĩ marekire thiĩ na mbere na contract yakwa. Tũgĩkĩrĩkia ũhoro ũcio, tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu ningĩ baba makĩhana ta maiguithania na mũthee. Na rĩu tũgĩtuĩka rĩu nĩ campaign ya AU. No niĩ ndamenya campaign ĩyo ya AU no nditũ tondũ niĩ na baba maiguanĩte na mũndũ niĩ ndĩrĩ mũng'ethanĩro nĩ ndirikanaga
muthenya umwe hindi just after the Gen Z the nyama ya Gen Z yathira uguo ri ni gwathirwo KIC gusainwo NADCO gwathi gusainwo NADCO ri marikia ri baba akiaria hau akiuga ni makwenda dialogue hai ngimuhurira thimu kwarika ngimuria your excellency that statement we ka dialogue kaitha isi tika statement kega muno tiga statement kega muno no wakigeria nyu wa ciana yes tiga statement kega muno andu ayuthi ati dialogue marenda tha ici ne change anova marenda change maundu macenjie thirikari ni tugugitura twikaga dialogue na gutiri undu uracenjie akigeria kundariria his rational ngihurira Kalonzo ngimuria he niki horo wa dialogue akinjira we hauda ndari akinjira we haudari koguo nino after that I was still very uncomfortable no ni da supportaga horaga thirikari no mwe no ungiri ni ndira support bidi ya baba ya EU because I believed he was the best to teknejo mathina maria mothe EU koretwo namo na twekiraga ma technocrats hau understandaga politics kana gukorwo ni mara no mahote ku command respect ya heads of state nigetha maundu mahote gwika atia gutwarithio thaisi tungirora muthoni maundu nginya mabara ici cie guku Africa nginya guku DRC marathi ku discussirwo maburi ma nanja ati Trump ni oreta ma president ma Africa guthi gucoti that maundu maitu ma domestic issues ya Africa na twina African Union ni gukorwo tutire na strong figure haria na ndonaga baba ngithi hau ni a strong figure ni mundu ku respect ni atongoria maburi ndungimwa mtwist ni guhota gutwarithia so I believed I actually had a conviction he was the best no ni ndiendaga ningi ahotane tondu ni aturakaritie na thikiriria ni arakaritie thikiriria riu athikiriria makanjira tutigetikire athikiriria aria maregire kumuthura 2022 marega kumuthura 2022 ningi makenjira akirumba ture ndagwe ngimera ni sareke tugeterere akigwe tukene so baba muthenya umwe ri wale think August akihurira thimu hwaini umwe akinjuria niki ureka rucio ngimwira de flexible akinjira ka office yako ndathi niguo anjiria campaign akinjira campaign yake ni ku launch era launch na ni arenda ngorwo de part of it ngimwira I'm very honored ndio agicoka akinjira arenda guthi office kwa Mudavadi mena mushamanio wa gukia announce na make pressure gukia announce ihoro uriku that the launch hakuigu gwikwo na kijara tuthi nake kimuria kwa Mudavadi akijira yes ndira go nie thiri office ya thirikari ndoko nene bicaine twakuona ko imagine go thiri office ya thirikari at that point ona ndiraina ngikiuga sa uri ugethie no uguthie tondu ni urarutira wira ngikiuga ni sawa toima akinjira nyingire ngari yake ona tuguthie nake tugigithie tukiona wacomoka KIC kuria Kenya Railways yes tugikiuma toima ndai gukiumira mwena wake njoke nyume riria ndaimire ndabakariwo aenda kaya cenjirie ni maitho maria ndo the shock what is Pauline doing at the back seat itiwa uniki areka guku now I am an enemy of the government yes koguo niki dreka guku actually earlier this year that year that is 2024 earlier that year ndathiete ku observe elections kuria Bangladesh na ni Bangladesh na ni muthoni arona na kanu na thirikari ya Kenya ni yarehire gathina ikiuga atia Diego ni ku appoint mission ni riku iyo Diego ni ku appoint mission ni yo tondu ndi opposition na ndira mahura muno koguo ru ni ra imagine ru ndehetwo to their face na matirenda uthi Bangladesh hende ne horocio no managirwo no ndathire na nge observe elections horocio ne wani kwagire na intervention and I still went no imagine ru ndoka now on their face ru uyu urathi Bangladesh ri no ne tukutuma haria githiini no yo uma haria githiini ru ndathi ku observe elections wow yes ni kuri ngai ni kuri ngai twikiretwo team ya andu 10 ngai na former president wa former prime minister wa Jamaica niwe urugamiriri horo ziru turaruta wira na andu tacio na other very senior people in the world twari komia I was the only Kenyan ugire waciarirwo ku kwanyu niko ngethega na niwe wathiete haria afya center gwetha bureau wera na ru da point one Commonwealth wow as an observer wow yeah content not that you're a keyboard warrior yes koguo already ya point was a digital media expert you know in an observer mission you need different capacities no ngimeheretwo riri kuri ito metagwo blogger
katari blog ocio iyo blogging iyo kwandika social media niyo iginyetie kundu kuu guothe ndukanaire kaundu gaku yes he mundu wetagwo Martin Luther King Jr. Aigire atiriri if you are a street sweeper ngugana gikuyu angikorwo hataga street ini hata street yo wega nginya araika maiguru maige uria ni mundu uhataga street wega ati kwi mundu thiini wa thio hataga street wega araika maiguru thambagia gikioro uthambie wega nginya araika maiguru ne moge ngai ine kioro no kirirwo yes uria thambagia uria mundu ucio thambagia kioro yes repeat that we need to record that ati Martin Luther King Jr. igire angikorwo uhataga street ini hata street yo wega muno nginya araika maiguru maige he mundu thiini wa thi hataga street wega muno. I love this. Whatever you do ndukanaire tondu hau urahata street yo no mundu ukana street no uyu mundu ni hataga street wega muno oi no te mutware agathambagie palace kuma we palace ile ukihamba to the king uhaicio hau hangi koguo kaundu karia wikaga kana uthambagia kiuru kana urutaga wira wa nyumba kana ni kumemerekia toria muthoni amemereka kana we ndagitari ruta wira ucio wega nginya araika maiguru maige muiretu ucio kana muthuri ucio kana mwanake ucio wira uria hetwo ni arutaga wira ucio wega na we say God is our rewarder rimwe tuyuragia wira ndiraruta ri na andu anginya mati appreciate muingi ndirateterana niguo urumanaga ri ati God will reward us. God is our rewarder ne ngai ugakuriward ti mundu wathi amen koguo ri ni wira wakwa wa social media ndirutaga uguo na ngoro yothe ni mutindei mukenjita blogger no blogger yo gutiri handu itanyingiritie blogging iyo because I do it passionately. Riu ni mu Bangladesh na ni waingira kuria wairorerwo ta thenema tugukuri that riu no imagine andu anio matanyendaga kuria Bangladesh riu ndoka twi face to face now na twi na raira koguo mati no twingira mucamanio ri ukigia karuma ehe ndangikara haha ni maundu maria mara discuss ni confidential baba put his foot down akiuga she is my appointee, she is staying here, she is staying ni tondu riu ni gutuika ati guthi guciandika ng'enda-ini na baba ni atetera muno throughout that campaign o hingo ciothe ni muiretu ni wa Uhuru ni oyaga ciathire ciaga ikurukire akoria Uhuru kai tura compete na Uhuru ithurano-ini giki yes no ni gwakirika ndakiruo ndari mul tutire turarikia nyiterera hau tuthomero mohoro tucokererie. I am liking it ati God is our rewarder. Inywe wona tuthikiriria we hau ukienja marima ma guthika waru na mboga na we makanika we hau erungurwa ngari na ni waniriirie we wi nduthini ati urute wira nginya araika maiguru maige haria he mundu rutaga wira haria he mundu raruta wira wow turugitha tucokererie. That's so powerful. Ni thaa mugwanja na ndagika ithatu ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wigira ithafu-ini ria kwehotanira 50,000 Kenyan shillings. Trip ya kwirorera 2026 Safari Rally mweri-ini wa March. Family holiday. Ona kana nyumba ya 1 bedroom Korea Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thiini wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Mtu yote anapanga fujo kuja kuvuruga mkutano ya Fred Matiang'i, huyu ni msaliti na ni adui ya jamii. UDA kazi ni kazi, pesa mfukoni. Sasa ile pesa ya mfukoni sasa hii imefika. Hiyo ng'ombe kama ni full ikatwe katikati. Katikati nusu ni ya ODM, nusu ni ya UDA. Hiyo tunataka kusonga nayo mbele. No nginya gukorwo na body faction. Na body faction yagire ni gukorwo ina stars qualify. Todo mundu ni andaithirie campaign na ndari kindu oi ona no afo ndari maratathi agekirwo thiini wake wa body. Oma weigiririku no shaba. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩ cirio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Muaora wa Wanjikũ.
Ateti arogamiriri a ciama horondo mwe na aruti wira a thirikari marorio gutia mawatho ma ithurano magikia kura ciao ithurano-ini nini iria cirathie na mbere kundu gutiganite umuthi. Kamiti ya ithurano na mihaka IEBC irauga maofitha acio mari na kihoto gia guikia kura thiini wa ceceni iria mandikithitio indi matiagiriire guthiururuka ceceni-ini iria ingi cia guikia wa kura. Ithurano icio iratabanio gicigo-ini kia obunge kia Isiolo ya muhuro wodi-ini cia Miji na Ivrore thiini wa kaunti ya Embu orondo mwe na wodi-ini ya West Kabras iria iri Maraba kaunti-ini ya Kakamega. Mbunge wa Maraba David Dakwa ni orotete uria wari senator wa Kakamega Cleo Malala akirikana ni aratuthora hithagathago. All of yesterday, all of now the night, na today morning watu wana unleash terror, watu wa West Kabras, sijui wana nia gani. Because for us where we are in UDA, our candidate Elfas Shalaha is very peaceful. Sisi kama campaigners wake tuko very peaceful, hatutaki vita. We want West Kabras ikae kwa amani. I've been an MCA for 2 terms in this ward. Hadijawahi fikana, sijawahi vita kama hii, na hizo vita zinaongozwa na the former senator Kakamega County Cleophas Malala. Na gukinyeria riu no namba nini ya kura yumiritie thiini wa ithurano icio no atongoria mung'ethaniro maroria kamiti ya ithurano na mihaka IEBC gutigirira ithurano icio ciatwarithio na njira ya waragania na niguo Akenya magia na mwihoko na kamiti no Martha Karua ni mutongoria wa kiama gia PLP. Let's see whether they will take charge, because police manning electoral areas are actually under IEBC. Yeah, so that the presiding officer, the returning officer are the kings and queens of polling station. They are the ones who admit. Number 2, we want to see them admit agents of everyone and especially of the opposition with the letters from the candidates or their parties. Kiama kia ODM ni gitigukorwo gikiregereria murugamo wakio wa kuhamurithia mwandiki munene wa kiama kiu Edwin Sifuna. Catherine Omayo uria niwe wamuritwo gukorwo akinyitirira giturwa kiu kwa ihinda ta mwandiki munene arauga ona gutuika Sifuna ari na kihoto gia kwanirira murugamo wake ni agereire gutia mawatho ma kiama. Roho ningi Omayo akauga Sifuna ni aranyarara atongoria amwe thiini wa kiama kiu. Step aside a little, because you are no longer echoing what the party position is, because he still does not agree with some things that Baba left. Because you cannot be a spokesperson of any institution, but you wake up and come up with your own narrative. It has to go with what the party has. MCA wa Gikuyu Kamau Faro ni akumithitie thariko iria iratungirio mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya Kiambu Godfrey Muceke mwena wa Thogoto. Faro augite ni undu wa kieha mbatoni ya Nyanake igituthura ngahiha thiini wa micemanio, akiuga ciiko icio ni ciakiriirie makiria na ni ciagire gukorwo ikihitanwo nacio na makiria riri twerekeire ithurano-ini nene cia mwaka wa 2027. Our leader of majority Honorable Muceke MCA wa Karimoni ni araguthirwo na ihiga marikia mucemanio itura-ini ria Mayaihe na aratwarwo thibitari haha life care, na ndi haha onani gukumithia giko kiu kia hooliganism, na ndiroiga ona tugikumithagia giko kiu no nginya to address the root cause. Ni tondu ni tuonire MCA Garuya wa Geshatigoni akihurwo, tukiona MCA Kamau wa Thumbi akihurwo, na most recently mwaka uyu turona 3 weeks ago turona MCA Moses Munana wa kuria Theta akihurwo mucemanio-ini wa governor, na muheshimiwa Munana ahurirwo ni andu makoragwo wira kwa governor, na gatrend gaka turathi na mbere nako tikega, na nie ndi haha gukumithia giko kiu ngiwish Honorable Muceke a quick recovery, no ngoiga tutige kuhurana ithuĩ enyewe. Ithuĩ tuoka mucemanio wa governor ni to address issues. Tuoka guku Gikuyu governor oka twarie ndeto cia bara cia Gikuyu, twarie horo wa maundu maria marabatarania, no tutige gukirira abunge angi. Borithi mwena wa Kasarani ni maikitie ngono ekwirwo eri aria ni mundurume na mutumia thutha wao gwikuwa kuraga kana gwikuirwo kuraga mutumia umwe wa ukuru wa gatagati-ini itura-ini ria Njatha-ini gicigo-ini kia obunge kia Roysambu. Giko kiria kirerikana kiracungiriirio ni ngucanio cia kiwendo. Mwandiki witu wa mohoro Mwaganu wa Gacara ni aratariria riboti ino. Kuringana na ikaria itura riria aria maikaraga hakuhe na haria ngero iratabaniirio,
nĩ matarĩirio ũrĩa nditimũrano gatagatĩ ka endwa acio atatũ ĩrambĩrĩirie mbere yacokete kwĩhĩrĩria makĩria na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũcio. Athirio gwake agĩra kahiũ oka agĩkora nĩ mahikĩrĩkia mechi makĩingĩra mũra akĩingĩra hau makĩng'eng'ana rĩ hau nĩho mekire atĩa mathecanire mũhikĩte na mũhiki athecete tũhiũ tũingĩ mũno no ndaigua mũhiki ũyũ nake atũrĩte akanĩte ũhoro wa mũndũrũme ũyũ na ndaiguaga kĩrĩa mbere matũraga haro gũkũ matũratenyenanagia na mũndũrũme ũcio na mũhiki angĩ nĩ agĩkua nĩ ũndũ wa mzigidi wanake tusikufe juu ya mzigidi. Thutha ũcio maobitha a borithi nĩ marekinyirie harĩa gĩko kĩu kĩrahanĩkĩire na gũikia ngono ekwĩrwo acio erĩ arĩa maracokire gũthiĩ kũhingĩrwo kang'ũrio ceceni-inĩ ĩmwe ya borithi ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na itũra rĩu. Afisa walikuja na wakashika washukiwa wawili wenye wamefanya hiyo kitendo. Askari kusema ni kukuja, kesi ilikuwa ishaenda vibaya na mpaka madama na malizo. Kũrũmĩrĩra ngero ĩno rĩu thirikari nĩ ĩhoetwo ĩkĩrĩra makĩria harĩ gũthegea mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ anini. Kuona wagi wa mĩaramano nĩ ũkoretwo ũgĩakĩrĩria makĩria ciĩko cia thamburi ĩno. Jameni Kasonga, jaribu kurudisha maisha. Maisha iko juu sana mpaka unapata mwanamke hawezi kaa single, inabidi anaenda anaanza kufuatilia mwingine, anapata mwingine wanauana. Unasema ni kazi. No TV. Nĩ gĩko kĩhanĩkĩte o rĩrĩ ciĩko cia kũgerana ngero gatagatĩ ka endwa cikoretwo ciongererekete na njĩra nene makĩria icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Huyo jamaa ako na mademu wawili. So kama wewe ni jamaa na unajua uko na watu wawili, tunaelewa venye population iko, lakini jaribu kucontrol. Kama unajua wawili wataleta shida kwa watu na mmoja. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na uthuthuria wa mwĩrĩ wa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 25 no ũratabanio ũhoro rĩrĩa andũ a nyũmba ya mũndũrũme ũcio marenda kĩhoto gĩake gĩthamake, na nĩ thutha wa makanga na mabathi ya sako ya Super Metro kwĩrĩkana kũmũikia nja bathi ĩyo ĩgĩthiaga. Famĩlĩ ya Joseph Mũrĩithi ĩrauga aikirio nja ya bathi KDK 060H kũrĩ ũtukũ wa mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩkĩ barabara-inĩ nene ya Gĩtengera gũthiĩ mwena wa Namanga, na kũrerĩkana thutha wa Mũrĩithi gũtindĩkwo na kũgwa na mũtwe. Bathi ĩyo nĩ ya mũgerire acokire kĩmũranga na kũmũtiga na nguraro njũru mũkĩra-inĩ wa barabara mbere ya ngari ĩyo gwĩthara na thimindi nene. Ũhoro makĩria ũgatarĩria atĩ ngari ya borithi mũthemba wa Subaru nĩyo yarũgamirie bathi ĩyo. So kufika pale chini ndio ni kama huyo msukosuko ikaanza, na huyo kijana akatolewa ndani ya gari kama ameshika chuma kihanga, akaanguka chini. Na si kufika hapo nilikuwa nafikiria ati ameanguka tu hivi, kumbe ameanguka na kichwa imepasuka. Instead of urushe mtu nje, afadhali umwambie hii pesa itaweza, weka nje ngoje the next gari. Walifanya hiyo kisa by the way na wakakimbia hadi hawakutaka kujua. Na wakampitia juu yake na ndere yako anaangalia kwa side mirror. Anaambia wewe umekanyanga mtu, yeye hataki kujua. Mũrĩithi akuire thutha wa gũkinyio thibitarĩ na gũkinyĩria rĩu maobitha a borithi nĩ mahotete gũikia ngono ikanga na ndereba wa bathi ĩyo ya Super Metro ro rĩrĩ ũthuthuria ũranyitithio thing'a. Na ũrũgamĩrĩri wa sako ya Super Metro marauga no ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na nĩ megũkorwo makĩrekereria riboti. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa mũgwanja. Mohoro mangĩ magũkinyĩrwo na ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ thaa ya gũcanjamũka. Muthuri wa Kiruba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mutheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ.
gigi kimera gia kuhanda na ithuĩ twĩna tupande arĩmi guothe bũrũri-inĩ rĩu nĩ gũtanya magetha maingĩ ona magetha mega wĩgwatĩra bataraitha ya kĩrathi kĩa igũrũ kuma mũhuko wa kiro 1 nginagia kiro 50 ona kana nduka citũ ciothe 300 guothe bũrũri-inĩ ona ningĩ thĩinĩ wa app ya tupande ĩno ndeto njega wona waingĩra thĩinĩ wa rũni rwa tupande mũrĩ arĩmi 5 ona kana makĩria mũkegwatĩra insurance ya tupande mũtekũrĩhio ona kĩ hinya *689# ucoke ũrũmĩrĩre mũtaratara ona kana ũhũre namba ĩno 0800723355. Tupande, empowering farmers, growing futures. Kameme Weekender. Wefundi wa Gypsum na Interiors muthenya wa Saturday mweri 28 mweri wa 2 mwaka wa 2026 nĩ ũgakorwo na mbũri ya mafundi mothe ma Gypsum na Interiors kũrĩa kĩganda-inĩ gitũ kĩa Jonan Gypsum and Cornices Masters Limited kũrĩa Thika Makongeni BAT Road harĩa tũgakorwo tũgĩcemania na mafundi mothe ma Interiors na Gypsum. Nĩ ũgoka mũcemanie na mafundi marĩa mangĩ ma Gypsum na Interiors mũgĩe na kĩndũ gĩtagwo networking na oho wone materials citũ iria tũthondekaga na tutume ndugu. Kwa horo makiria hura na beno 0706 48 55 32 o rĩngĩ hura na beno 0706 48 55 32. Nĩ Saturday ya mweri 28 mweri wa kerĩ kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Kameme Weekender. Hihi ni urenda kugemia nyumba yaku na furnitures cia kĩrĩu? Modern Furniture Pacific Limited marĩ haha nĩ ũndũ waku. Marĩ na furnitures mĩthemba yothe kuma sofa sets, itanda, coffee tables, mattresses na ingĩ nyingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Modern Furniture Pacific, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Nĩ thaa 7 na narua ya Kenya mũre inene kambĩrĩria kũruta wĩra na ndagĩka 10 tu. Cokera mũtũrĩre waku narua ũkĩhũthĩra o ciringi 20 tu. Panadol Extra ĩrĩ na hinya wa kũhoreria ruo maita 3 ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Haya! We mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 kana hihi mũrutwo wa ngari nĩaruta kũmbia cia kũgũra thimũ njerũ thaa ici na nĩguo thimũ ciagĩire raithi ko taiguĩte ũhoro wa Sokomurwa rĩ nĩ thoko ĩrĩa ũregũrĩra kĩndũ na thogora wa thĩ biũ ũrĩa ũtarĩ waiguĩte. Sokomurwa ingia ndani ya soko tiga gwĩtanga na gathimũ kau gaku gakũrũ wĩgũrĩre thimũ ya smartphone na ya kĩrathi na thogora wa thĩ mũno makĩria ũhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa. Ingĩra thoko o rĩu na tigiti wa 50 bob gũthiĩ na igũrũ nĩ ũhũthũ hihinya *292# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda ũcoke wĩkĩre pin yaku. Sokomurwa, kila kitu kwa bei yako. Ni uretha wira nja ya bũrũri? Relax, Majira mena mawĩra Qatar, Saudi Arabia na kũngĩ kũingĩ. Ndeto njega nĩ atĩ maragũteithia ku-apply wĩra na kũgĩa na visa. Kũmenya maingĩ megiĩ Majira, ikara haha mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kameme Kayuka Mũingĩ, eithuĩ hakuhĩ nawe. Kameme Kayuka Mũingĩ, tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Embuta 92.3 FM. Kameme Kayuka Mũingĩ. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩa gũtangathĩra ngwatanĩro ya na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩgathĩkĩte mũtambo wa kĩrĩu wa Enterprise Resource Planning System nĩguo ũkinyanĩrie ũheani motungata kũrĩ mũingĩ. ERP nĩ mũbango ũgarũrĩte mũrutĩre wa wĩra na ũheani wa motungata kũgerera honge ngũrani cia county. Mũbango ũyũ nĩ
ni hotithĩtie mũingĩ wa Kiambu kũrĩhĩra motungata maya kũhetũkĩra thimũ kũgerera USSD code *476# nĩ ũkũhota kũrĩhĩra parking Kware, Gĩthĩnjĩro, Ng'ũndũ, Thoko, rĩingĩrĩro rĩa ituo cia gendi na veterinary services. Oho mathibitarĩ namo nĩ magathĩkĩte mũtambo ũyũ wa Kiambu Hospital Management Information System HMIS harĩ mathibitarĩ ma gĩkĩro kĩa level 4 na 5 kũhotithia mũrwaru gũthondekwo thibitarĩ o yothe kaunti-inĩ ĩno. Mũbango wa ERP ũhotithĩtie kuongerereka kwa ũngania wa kĩgĩna kuma 3.1 billion o kinya 5.45 billion ũrĩa ũteithĩrĩirio kũrũia mũnene. ERP ĩhũthĩtie mũheanĩre wa ũtungata, ĩkarehe ũigĩrĩrĩki na ĩgathinga marima ma wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Dr. Kimani wa Matangi, Making Kiambu Great Again. Ohoro wanyu ndoka kuga atĩrĩrĩ, watchmen na takataka inyuĩ mũrĩrehaga maĩ namo nĩtuongerera rent nĩ tarĩki 20 na gũtirĩ gũkĩria na tũtikagiane na ndathiĩ. Ai ũcio landlord wanyu niĩ wa Kamau nĩ ndanoga nĩ gũkombora ngaka gwakwa rĩ gwaka tu ũcio nĩ ũndũ mũhũthũ ũkangũhe ũhoro mwega. Username Properties manyitanĩire na Username Sacco mena kĩhonia gĩaku wĩna deposit ya 500,000 nĩ marakũhe kanya ga gwaka kũrĩa Imperial Gardens Kikuyu na wanjie gũikara gwaku. Oho marĩhi nĩ 39,000 o mweri kana 1,300 o muthenya kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Ndũgakombore nyũmba rĩngĩ, mahũrĩre thimũ nĩcio 0725 00022 kana wandĩke kiugo mũciĩ kũrĩ 20321. Kayoka mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe, kayoka mũingĩ igana rĩmwe gaturumo ĩmwe no kogatigagia Kameme FM. Kayoka mũingĩ Kameme FM. Wimbo rwa Nenda igwa nyotete tutigira hasi kuthonywa cai. Mani na nwendete kamakawa gaka muno. Ni tutigira menya niki siko tatukira cai na ihenya. Sawa. Aya karibuni. Sayo no athakara muno. Koruge tuna Kimani. Siko ndukire mundu uyu thiri. Thiri ni macani ma Eden Tea. Nikio customers haha hakwa matitira kunywa cai. Ona gwakwa mucii macani no ma Eden Tea. Na kumenya maingĩ megie macani ma Eden Tea nĩ hwaĩ-inĩ tukihumuka mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kenya Power marakumenyithia atĩ ndũgetikire kunyarirwo nĩ tũrĩa nĩme nĩ amu gwĩkĩrĩrwo thitima nĩ ũndũ bataraga mũtaratara hatarĩ shortcut. Kumenya maingĩ megie Kenya Power ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Kenya Power, pamoja twang'aa. Wewe toka one nduke haha. Ai nita kĩrĩndo no toka one. Ai we nĩkĩ karĩ kĩwona. Rora haha ndũ taine mũkamo. Ng'ombe ya ciringi 19 ũrona ũguo. Ciringi 19 ng'ombe we. Ciringi 19 ng'ombe no. Ndamĩgũra Soko Faster 19 bob ya grade. One ũguo nĩguo andũ marakena gũkũ gwa Soko Faster. Thĩinĩ wa Soko Faster nĩ ũragũra nduthi, smart TV, smartphone, kuka, itagĩria maĩ na ng'ombe ya grade ona kana macini ya car wash. Na thogora nĩwe ũreyamũrĩra we mwene. Maũndũ nĩ very simple. Hihinya *577# ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũkwenda kũgũra. O rĩngĩ hihinya *577#. nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 24 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account wĩingĩra ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally mweri-inĩ wa March, family holiday ona kana nyũmba ya 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB, for people for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Right, a very good afternoon. Shia deta wega thaa mũgwanja na ndagĩka 25 tuthiĩte wega twĩna njorua ya kothi part 2. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria wewe gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, na niĩ njĩtagwo Muthoni Kirumba. Yes, na ligito chef Gathemba the team time. Njoro itu Pauline Njoroge Njoki atũtwarĩte wega mũno makĩria na nĩ ngatho. Thank you so much arĩa maratwĩrorera, arĩa maratũthikĩrĩria, arĩa maratũma ndũmĩrĩri, maraigua me encouraged. Thank you and thank you so much. Nĩ njũĩ no gũthoma kaũndũ. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa Jordan College biru igĩrĩ tũingĩre tuthiĩte. Yes, Jordan College marakwĩra thaa ici ũgũtũraria nawe nĩ maranĩrĩra March intake thĩinĩ wa kothi yao kana thĩinĩ wa cukuru wao wa Medical and Health Sciences. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi itiganĩte ta Certified Nursing Assistant nĩyo CNA, Caregiver, Mortuary Science, Perioperative Theatre Technology, Orthopedic and Trauma Medicine, Dental Surgery na kothi ingĩ nyingĩ. Namba ya thimũ ya Jordan College of Technology nĩ 0723 111 999 0723 111 999 kana wĩkinye kũrĩa Thika Jordan Towers
wiyandikithie March intake. KPLC anti-fraud. Now KPLC kana Kenya Power maratura ndugetikire gutunywo ni turia nime. Andu acio maroka hau gukuhena heni hau mucii aca ndugetikire. Nigetha umenye kana mundu ni wa Kenya Power thimu-ini yaku hinya *977# rumirira makinyo coke ucagure jua for sure tondu KPLC mena njira ciao cia kuriha maundu mothe. Wakinya ni kuriha token ni 888880 kugura tokens code new connections ni 888899 ndugetikire kuhutio ni turia nime. Kenya Power makwira wihuge turia nime mena njira ciagiriire cia kuriha marihi mothe ma Kenya Power. Koko asemaje? Koko no maratwira wona wakinya githaa gike kia radio kiri uguo kamucere gapilao kiria biriani ririkana kuharurukia na soda wa Coca-Cola kwa sababu ndani ya Coca-Cola there is real magic in every meal. Na ningĩ ũndũ ũngĩ gĩtigaga kimana tũmatumbo gakimana tũnyeni gakimana mafoga gakimana hatha kĩrĩa we wendete kũrĩanĩria gakima gaku tũrakwĩra ngimane ya mũtu wa Kavagara kuma kwa Joy Millers Limited duka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe kioski. Na ningĩ mũthenya wa Friday Ngai tũkinyanĩria ti ya rũciũ rĩngĩ tugakorwo twĩ mwena wa kũrĩa gwĩtagwo Thika stage ya bathi harĩa Makongeni kũrigania na Madaraka market na twarĩkia tuharurukie gakima gaitũ ga Kavagara na soda wa Coca-Cola. Tondu there's magic in every meal. Thank you so much. Coca-Cola every meal time. Ndacoka mwena wa Paulina nĩ kwendera coka rĩu. Paulina Njoroge uthiete wega ni urathikirire tutikota kugeithania thaa ici. Ara marauga shoro wa mabills amemaliza. Nyinyi na nyinyi nawaambianga mnakura njaro. Anagwa mraci atumanire ngeithi. Arate mana ngeithi atire na time ya ngeithi no igwa andu aya atira on top of kure habiru. Paul Njoroge akiuga we athiaga maundu ma history, maundu ma kanitha, akauga gakothi kuga kothi architectural. Siakagora Gothic architecture makanitha maria makitwo na design etagwo Gothic. Yes. Nĩ macio nĩ makanitha makitwo nginya hakuhĩ miaka 1000. Na wathikĩrĩria marauga atĩ niĩ no tũmarana manyata. Imagine ni maraire mugani makanyanika. Ni natagĩthi gwetha kanitha icio Gothic. Hope coming. Mũndũ ũrĩa to Hope coming arandĩka we bebeti to tũmarana kamanyata. Anyway, rĩu nĩ waingĩra kũrĩa na the former prime minister the late Ngai amuhe kĩhurũko gĩtathiraga nĩ arega nawe biũ. Aiga no nginya wĩikare harĩa. No ningĩ rĩu nĩ ũkwanjia wĩra na nĩ ũgũikara. Nĩ ngũikara no reke nyambe njoke thutha hanini nĩ andũ erĩ manya gakuotio ndaheana rĩ he ndamĩandĩkĩte 2024 ona nĩrandiganĩirwo ndatũmĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Danito kũrĩa US na Wangaria kũrĩa Mombatha tũmĩra screenshot manjĩra you really like this quote it inspires me. Yes. Na reke gũcokia ngwĩre wa ũrĩa Muthoni he andũ aingĩ mata-understandaga social media rĩ ĩngĩkinyia mũndũ hau atia koguo kũrĩa atumĩtanaga nĩ mone nyonaga tũ story funny nĩ andũ meciragia atĩ ũcio you know what I write is just 10% ya maũndũ marĩa ngoragwo ngĩka ndakwĩra nginya run programs cia social media kũruta wĩra AU na organizations mangĩ no tondũ Commonwealth no rĩu rĩ andũ makuona social media makarigwo ũkinyaga hau atia gũkambia marenda kũrora no ũkũigĩte nĩ Uhuru kana no no ũkũigĩte tondũ gũtirĩ handũ hĩndĩ social media njĩgũkinya hau ona media metĩkĩte atĩrĩ handũ ĩngĩgũkinyia. Yes, it's unfortunate, but let me tell you, if you do your work and do well, yes, if you use your talent well, ona kĩrĩkanĩro kiugaga talent iyo nĩyo gagũtwara before kings. Yes, mbere ya athamaki, koguo heo kiu nĩ matige gwetherera nĩ kũrutithia kĩheo wĩra tũcoke harĩa haraira rĩu Raila nĩ akĩrega nani. Yes, koguo nĩ twagĩikara twambia gwĩka campaign ona the following week tũima kwa Mudavadi wa prime cabinet secretary the following week tũgĩgĩthiĩ State House gũkĩrugũria campaign ndĩrakuona kwa rita rĩakwa rĩa mbere kũingĩra State House kuma rĩrĩa Uhuru akiumire kũu koguo ndarĩ na heho mũno no gwagĩthire wega andũ marĩega matũtiritire wega twĩkĩambia campaign gũgĩthiaga mabũrũri. Yes, rĩu twagĩthiaga mabũrũri nĩgetha nĩgũgĩetha kura o ũrĩa mũndũ agĩ campaignaga gũkũ Kenya rĩu ũra campaign Africa ng'ima we ũregeire digital ndĩrĩ harĩa rĩu nĩ ndĩraruta wĩra wa digital but amoso in the rĩu nĩ ndekĩrwo secretariat yake twarĩ hau na Karugu the PS now Professor Makao Mutua twarĩ na Ambassador Mahbub we were about twarĩ andũ atandatũ ũguo na twakĩheagwo backing nĩ Ministry of Foreign Affairs atongoria angĩ rĩu nĩ twagĩthiĩ mabũrũri twagĩka campaign mwathithurano kũrĩa AU February saiyagwo nĩguo agĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire. It was February, right? Yes, it was Feb. Yes.
nitwakigwa nitwagicoka twagicoka ri ni ndiagicoka kuria ndagikoragwo mbere wira ni wathira ni wira wagithira se campaign yagithira that is it iroto iria mundu akiri nacio ciothe ri but I felt bad not even for Baba for this continent mundu ucio uria waingiririo hau ngirwo nginya umuthi nikiekite kana thire kuri na niguo kwina mathina maingi continent ni thaici no menye uria ekite ni akara congratulate mutumia urathinjire ciana na hakianda. It's unfortunate. No horo wa Sudan tutiraigua horo wa DRC tutiraigua nikio ndiriga turathi mabũrũri ma nanja kwarĩrĩria. So it's for me it was not about Baba's loss. It was about Africa they are losing na guturanjikaga uguo tondu uguo niguo njitikite twagicoka wira ucio ni wagithira nie ndiagicoka wira wakwa wa mung'ethaniro na riu ri ndi turakuona ta urageria gucoka mwena wa uyu ungi o aitu wa keria wa thirikari DP or something ministry I don't know dio ri twina Baba hau ri na he andu maraki thirikari ni rakiuga riu ni turane and we have learned ni turona maundu maria andu maraiga ni turona rio ria maundu ma ayuthi maraigire koguo ni turenda kugarura maundu no tuteithie no waikara wageria kumateithia ri ai ukona haha ri hatire ugaruruku wiku hakuna ngiona riu ndikuhura mai na ndiri ni no waikara na andu guo wone andu aya mena ni marenda gucenjia maundu kana wone haha ri no matire na will ni macoka ni makirakirete magicoka makine mambia kwihura githuri ringi ai mukiona mutikuhota kurutithani wira ngoro ikirega na ni ngoro yarega ni yarega riu ugucoka urore na kuna wira ni uthirire riu ri bethe Ngai akoretwe mwega through and through. Wow. Riu na twarikia wira ucio ri ninge ngeheo wira ungi gukoragwo na AU ni koragwo na different envoys. Koguo ni gukoragwo na mundu koragwo AU special envoy for food systems. Food systems. Riu ninge ngikeheo contract ya gusupport mundu ucio. Riu niguo raruta it ended recently. That contract ended recently. Koguo riu ucio niguo anjiri kuruta. Digital. No, actually Rudamwikagira that was wholesome communication, making sure that of course the proper digital plan nigetha andu makamenyaga uria areka na programs yake cikamenyekana nginya media-ini. No ureka wira no uraruta wira uyu the model ndarutira wira ri etagwo Dr. Ibrahim Mayaki. Dr. Ibrahim Mayaki ni former prime minister wa Niger. Niger. No etagwo Niger tore Niger nigetha tunyite Niger ni tukura. Dr. Ibrahim Mayaki na niwe tena niwe wako so he's so niwe kiria AU special envoy wa food systems. Koguo nake in recent times ni murutire wira. Wow. Contract rathirire ri it ended it ended in December. So kuma December we in February. Riu ndirakigiria siasa ini ruta wira wa siasa riu kuma December ndukwenda kuruta wira ungi riu ri ni hindi ya kwirutira wira na kurutira andu a Kenya wira as Pauline. Not as anybody else. Riu ri ureciria ati riu kuma hau ni ndirarugama kuma riu December riu ura decide ni ndirarugama na nginya ngiandira December in through an interview juga ni ndirarugama. Contract no yaku yathira riu ukiuga ni ukwanira through an interview ukiuga ni ukurugama na nginya njikorwo ni urorete ni uthiete Nairobi wega ri ni wonete billboards ciakwa ciandikitwo a new deal for Nairobi because I believe Nairobi needs a new deal. Na ni focus yakwa ni Nairobi na City Hall. Tuthi kahora ni uratuhiuhia tutiuma tuhiuhe uguo haya contract ni athira December. Niki gia go push kana ni ndukoretwo wi politics ini muno na ni hakwa ni ngui uria njiguite na uria turirite guku mathimu-ini wanjirire ingenda wana wa siasa na ni ndikihaka ndoro na siasa na ndingirugama na I swear BBT no rikana hale tole na rugongo na tugikorwo ni kamani karia kana kuria karia kega kana kuria rugongo karia mimi napenda mugare kabisa karia gaitu mimi napenda mugare we hitite ni ndirake makire ru ndirenda kuigwira ta fan
Guririkania ni waririkana uria wehitete. What got into you kana what anyway, it's not a bad thing, so congratulations. Thank you. Niki kirago pushire. First of all, kwiragwo never say never. Never say never, ne wogete never. And it is only a foolish man who does not change his mind. Well it's done. Only a foolish woman who does not change her mind. Yes. Muthoni. Ndakwira ni thiurukite thino miaka mingi muno for almost maybe 12 years. Ngithia mafururi ngona matauni manene. Mafururi mena population nene muno na Nairobi ndingikuhiriria. No mafururi macio makoragwo me mabange wega. Mena mai. Muthoni ni uthiangite niguonaga ukona street ni nginya kwina tapu. Na no utahe mai macio na wiki atia. No nywe street ni. Wathie mukawa kana kuri urakoma kana kuri uraikara no utahe mai wiki atia. Yes. Andu kuma thiaga public hospitals. Public toilets. Public hospitals ni public trains. Yeah, public trains. Na mugithi ucio ni uguthi oe nginya thaa 7 cio tuku. No ragerera tunnel ni uthia ku underground. No ragerera ku. Muthoni guku ri nginya tunnel ino irakwo kuma haha Green Park Terminus guka CBD ri. We no gerie kuingira utuku. Ni ugunyongo. Tiga utuku. Ona muthenya. Ni ugwetigira njikoro ni urahurwo ngeta guku iguru. Ona underpass ya ha muthaiga andu ni mantunyagwo side mirrors and whatever. Ukarora na mafururi macio na mataoni macio ni matheru even with the population ni matheru. Ugaikara gukeyuria atiriri. Guku Kenya ri. Ithui kai mafururi magi masetezi maya magi mataoni maya manene mataranagwo ni andu ta ithui. Guku gwitu ri yani nginya kindu kinini ta toilets na takataka. Takataka andu maremetwo ni kuheria takataka. Ati igeterwa nake. Very unfortunate. Riu ri ngikira uguo ngiona atiriri ithu twaga kwirutira ithu tuonete maundu maya twina experience twina wendo wa ngoro. Na njugaga rimwe ti miario. Atongoria ni mokaga na magatwira maundu maingi muno hindi ya campaign. No rimwe ti miario. Rora ngoro ya mundu hari ri. No andu aria mena ngoro ya gwika maundu kuna ni maretigira tondu matikuhotana na ukora wake wa siasa makehera nikio giatumaga andu rendeti gagera tondu ukoro ni muingi muno ndingika. Ucemanite na ateti kuma all levels. Yes. From the MCAs to women reps to governors to MPs to senators to presidents. Okay. To even presidents akondo kugena ma prime minister. On a lunch time, by the way. Alright. Werugaga ginya late lunch. Tell her to unblock us. Ni moko unblock wo. Polini ni orairo ri we leader. Mwangi ex wageshi arauga oma unblock ni tugukwandikira ria maroiga no amarigete block. Guthia gukura you've dealt with politicians from MCAs, MPs, governors, presidents, not 1, not 2, not 5, not 10, ginya ave ishige na ma prime minister, ministers, PSs, civil servants, name it. And so have I. Na ni duikaga very disappointed tondu ni jui ta 90% ona 95% ya ginya the leaders aria me bunge-ini itu kana senators kana governors ni andu jui one on one kurianira otoguo roiga no makinya haria makaigirwo ni ngoma utangimenya ni iriku. I get so disappointed. What makes you think ati dikwenda kuga where you is a special case ka special? What are you going to convince us? Tanie Muthoni ati ndukugaruruka ta andu aria tuaine turanagia Ngai ucio no uria twekaga nake ha interview tugathi tukare haria mawimbi enjeru ni urahura ciana ni ureka ate. It's unbelievable. Niki gigutuma nie de Muthoni first convince me on behalf of my listeners ati ndugutweka kanyoni kagogo kagege muhugui murahuhu muragani mufagi munyariri ruriri tajira Muthoni. Yes. Na guga na githungu njoke njuge na gikuyu. Power does not change who you are, it spotlights who you are. Kugia na power kana mbeca gutigucenjagia kuriviraga kiria already you are. Ujikuru wana ro andu acio power does not change who you are. It spotlights who you are. The spotlight is now on you. Koguo ru ni uronekana wega uri ukoragwo hana. Gitawa kira murika uri ukoragwo hiana. Yes. Tiete ndukoragwo hana oguo. Niguo hiana. Gitawa kira murika. Ungirora andu acio uroreka history kao ri. Wambie ku dig deeper. Ndungithi kuraihu muno. Utonete no mira kaundu. Kwari na kaundu. Kwari na kaundu mekaga atia. For example, the current governor Sakaja. Tukiuga ndari na degree. Ni athinio ya degree Uganda ya maheni. Sawa. Ni muoka ni mwamuthura tondu ekia makiria murena ni araria wega muno nena ndonyi
and now utongori ni uramumurikire mugatuika surprised uria kurathie na mbere angikorwo nginya papers ndari tiga ona uko na papers ya ndoigi muno matari papers muno na ni andu ega muno mundu ehari ona we wacigeire wiku wira-ini ino yari requirements na handu weke uria wagwo ni gwika nari na miaka mingi muno ya kuthie Sakaja ni mundu by the way ni mundu ni ekaga actuarial science na niwe wakupuchire wira uyu wa mbere koguo cio ni mundu muge muno hakire no ni eno guta ndarenda guthi kurikiria maratati make maria matigarite koguo ri wa ku govern county ndoko apply incompetency yo ri ndeko apply utongori-ini he ndaigire haha mugitheka muno uri itari yaga mbeca hindi ya githurano ya 2013 ni ndathekire ma mugitheka muno nginya ngiona social media andu makinjira ndari karimo ingiambiriirie kuria mbeca hau ona ici no kuria ona ici no ngaria it is a character kayaga ni ndingikirugama ni ndari wa mwena wa kuria magari sorry ma it's a character angikorwo kaundu kau kanini muno wihokeirwo kau wi hau ni ura compromise ta mbeca ici ndatumirwo haha ndicirie macia mwana ati nicio nguthie riu kugura nacio kuritati nacio njwiri na niguo njuru uguo na kau ni kaundu kanini ndeke ndi haha no ndakwira riria ungegira office iyo wone mbeca icio ona icio no ukaria okay I got you koguo ri andu ni meranagira maundu maingi muno no njugaga rora ngoro ya mundu ona tiga guthikiriria miario rora mundu ucio ndigika history gake hanini tu orore na nikio ndaiga twaragire kurora history 2022 here we are now yes koguo ri tweragwo atongoria amwe nĩ aici tweragwo no moragane nĩ tweragwo rĩu magĩa power kimuri gikimamurika tutige kwimakithia tutige kwimakithia okay kuma riu ri turorage ka history nituigaga baba ndiendete history muno tukamuthekera niturorage ka history hanini yes tutige kwimakithia ni tuoe he kaundu tuoe urarugama giti kiriku and why Nairobi and not Kiambu na uciarirwo Kiambu ndirarugama giti kia governor wa Nairobi atia wow Kore county congratulations ati urarugama giti kia governor wa Nairobi turenda waje hau ati urarugama muthoni ndirarugama giti kia governor wa Nairobi wow you well done na tondu wa experience iria ndinayo maundu maria nyonete matura-ini manene ma thiini wa thi uguo niguo ingienda kuona ki Nairobi na ti undu munene ni kwirutira na kwaga kuiya mbeca cia muingi na Kenya ino Nairobi ino ina mbeca nyingi muno miaka iri 3 ithirite kuma regime ino ya Sakaja ya mbia Nairobi ihetwo ciringi bilioni 100 only 10% ithite ku development koru at least yona niagereti ona 30% ithi ku development ni tungionete utiganu no tondu gwatuikire andu makeyetherera kuria mekuria ri makandika thousands of ghost workers for whatever reason nigetha monere kuria gukuri mekurira ri programs iria mareka ri tiria cigo provide service delivery tiria cigo gwikira andu cigo kurehera andu services iria marenda ni iria cigo matongia magokira makaiga twike project ina nigetha ithio twikire mbeca ki muhuko ti ati project ino niyo gukorwo ina impact iria nene muno kuri wananchi atiriri giko mukirega kuoya giko atiri gutwikage ati nginya moka guteithio ni state house kurogota giko ri niki kingi mugihota gwika mande ni ndari na panel ya mawakiri twarire horo wa cooperation deal between Nairobi County and national government na he kiuria ndirenda gukuthomera ha tondu ni tworirie last regime county yari na governor Mike Sonko agitweka impeached na gukireherwo kiria kiarehirwo or something RMS riu ninge is that kind of an arrangement no riu uyu agagitweka no aguthi na mbere na gukiria mbeca cia muingi tondu naguo muingi ukirio na mbia ndaguhangurwo akirio hau na ndararuta wira anga chairman ne ma DVD whatever andu ni maramenya uria kurathie ni turoranagia tiriri county no igituwe ministry ikiheo a CS or a CEO to run it under the national government. Are you more of a CEO? Are you more of a politician? What do you think? Ate nimira kwiri kwa oreciria ogwika wi Pauline ate niare mire Mike Sonko niare ma Sakaja ona na hari ya bere ti ate yari gutheka. What's the miracle? Ate andu a Nairobi ni magukoro magikuhe kura. Kenya beton wale horo wa NMS reke jabi jairi horo wa NMS na riwe no cooperation ni werekirwo NMS ri ni gwatigirwo na pending bills ya 16 billion daisi thirikari araigire ikuka programs worth
8 billion Nairobi County under that corporation. No 16 billion iria rĩ citirĩ cieka atĩa citirĩ ciarĩhwo no State House area na ciagwo nĩ kũrĩhwo under the etagwo atĩa financial year ya 2022-2023 16 billion citirĩ ciarĩhwo nginya ũmũthĩ ũyũ. Muthoni andu manyitĩtwo nginya nĩ depression nĩ ũndũ wa mbeca irĩkũ icio na nĩ ciagire kũrĩhwo nyingĩ tondũ andũ amwe kuma ambĩrĩrie kuga mbeca ici nyingĩ andũ contractors mararĩa gĩkũyũ nĩkĩo citegwĩka atĩa citekũrĩhwo. Atiriri how assure are we corporation ĩno yekwo rĩ thirikari ningĩ yacenjia rĩ tutigakorwo gũkũ na pending bills ciraremwo cikũrĩhĩka atĩa. Now then we'll have created another cycle ya contractors matarĩhĩtwo na no bũrũri tũreka atĩa waga kũrĩha contractors rĩ mbeca cia gũsecurity no bũrũri ũreka atĩa ũrathĩnia. Koguo rĩ magirambire matwĩre atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ na program ĩngĩ ta ĩno ĩ nĩ gwatigirwo pending bill ya 16 billion nĩ twamba twarĩha tũcoke twarĩrĩria the new program yake ya 8 billion nĩgetha tũmenye gũtirĩ thĩna ũngĩ ũgatigwo thutha ũcio. No he kĩũria woria niki giki ni miracle ĩrĩkũ ĩno ĩgwĩkĩka? What do you have for the Nairobi people? Kĩrĩa gĩkĩte na andũ aitũ mũno nĩ ingĩ mũno gũkũ andũ aitũ nĩngĩ na nĩkĩo ndĩraiga thiĩ City Hall tondũ kũu nokwo tũngĩhota kũmateithĩria. First of all ndaiga Nairobi nĩ koretwo na mbeca ona nĩtwambe on source revenue nĩ tũkamba tũrore ũrĩa tũkuongerera on source revenue tũkũhota kuongerera kĩ mbeca iria tũrahota kũrogota ta county. No ndaiga ũhoro wa mbeca iria ciambĩte kũheanwo county ĩno mĩaka ĩyo ĩtatũ 100 billion Muthoni ti mbeca nini. That is not change. It's crazy. That is not pocket change. Koguo ũngĩũria atĩ kũneanĩtwo bilioni 100 no bilioni 10 cithiĩte development-inĩ. Mbeca icio ingĩ ciothe rĩ cirathiĩ kũratuĩka kwĩ current expenditure itarahota ku explainwo kũratuĩka kwĩ ghost workers andũ mararĩhwo na mbeca icio andũ matimenyaga exactly cirĩhagwo. Muthoni thĩna ũrĩa tũkwenda gũcoti Nairobi wa mbere nĩ corruption. Tũrongerera andũ a biacara gũkũ kĩrĩa no kũmongerera tũramongerera marĩhi no mbeca icio matio no mũndũ angĩigua ruo angĩmenyaga atĩ ndĩrĩhaga marĩhi maya no Nairobi nĩkĩ nĩ theru. Yes. Mathoko nĩ marakwo mageka atĩa makarĩka tarĩu he mathoko marũgamĩte kuma for a year ago na kũrĩa Kahawete na gũkũ he mathoko marũgamĩte matirĩ marĩka. Koguo na tũngĩingata andũ nĩ tũraingata andũ tũkamera makĩehere barabara-inĩ mũramatwara kũ nĩ mekũgũthwo angĩkorwo tũtiraka thoko icio rĩ angĩkorwo tũtikũrĩkia thoko rĩ tũramatwara kũ na Muthoni ti atĩ gũtirĩ na mbeca icio nĩ kũrĩo irarĩo. Andũ gũkũ marathiĩ makagũra ma apartment Dubai na maũndũ macio nĩ moĩkaine na nĩkĩo ndaiga twekĩrire akora tũgacoka tũgatuĩkaga surprised nĩ ũrĩa kũrathiĩ. Koguo ũndũ wa mbere niĩ Muthoni I will go there not only to serve the people but also to serve God and to serve my country. Yes. Ti gũthiĩ gwĩthondekera mbeca nĩ gũthiĩ gũtungata na niĩ ndĩrenda gũthiĩ Nairobi gũtungata twambe tũrĩkie corruption icio tugakoraga atĩ maybe 30% or 40% 50% ĩrathiĩ kwĩ development ti ũkorwo twĩnaguo haha atĩ 10% ya mbeca iria cirahetwo county billions no ĩrathiĩ kwĩ development na nĩkĩo gũtarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere nĩkĩo kĩndũ gĩothe kĩrũgamĩte. Yes. Koguo ti atĩ Nairobi ndĩngĩkorwo na governor ũngĩhota gũtwarithia ti atĩ no nginyagia hingo ciothe atĩ national government igakoragwo nĩ ĩraingĩrĩra nĩ kwaga twagĩte mũndũ ukunina corruption na mbeca channel to service delivery and what the mwananchi needs. Yes. What else do you have for Nairobi apart from corruption? So uhoro wa mbere ni kunina corruption. Yes. Undu wa kere ndaiga uhoro wa mai tungidigi boreholes enough guku Nairobi na ndikuo ndaiga mbeca gutumira uria mbeca ciagirire mundu wothe ni akorwo na mai maroka maroka nyumba na mai matheru. Muthoni twa kuheana mai tondu andu amwe ona tiga mai ni maiyagwo muno tondu madirenda guchanera mai uria kwagire nigetha mamekire trucks ni mathi makendi muoya mai mwathie kwendia ri andu mambia kwaga mai marathi kunywa mai moru ri family ni anywa mai macio tondu gutire na mai mega ni manywa mai gutire na nginya proper sanitation ni marwara cholera na njuragia family yo yarwara cholera ri andu ani we generous especially in the informal settlements aciari acio ri matigũthiĩ wĩra tondu matware ciara ciao thibitari nginya wenyewe koguo ni maga salary ya muthenya ucio ni maga wage ya muthenya ucio ni mathiĩ thibitari we ni uria kuhana mathibitari maitu nginya ndawa gutire on top of that insurance mathina maria mena kuona insurance koguo na muthenya ucio riu ningiri kiria megũsavete ni meka atia ni matumira you are keeping people in a constant cycle of poverty ni undu wa kindu gitagwo mai that is one ni undu wa kindu gitagwo sanitation garbage yo guku ni imagine
the diseases are typhoid na ki koguo undu wa keri ni mai undu wa gatatu ni gutheria Nairobi na kuresto order Nairobi tuthi Ethiopia haha Addis Ababa irahanaga slums hindingi yeah. I've been there. You have been there? Yes. The last 3 years. Addis SJT niwe twikite Singapore in a period of in a very short period. Addis SJT to wathie ku mundu ramenya Singapore. And so Kigali. That means it is not impossible to restore order in a city. Yes. It is not impossible to provide the right amenities. Ate kuena street lights. Adu kwena the right security ate mundu rathi uguo akimakagania kuhorwo ngeta ndurathi uguo muthoni ugesukumanaga na andu tondu igatiriri ginya mathoko ni twakire koguo ginya andu ya me street ni tuhotire kumatwara mathoko-ini mariku koguo na andu makemove uguo street ndiri mundu araigua wina dignity no muthoni ni wigua gati ugithio kiguthagutanaga na andu guku so first thing corruption secondly water third water and sanitation and third a clean and orderly city. I'm very passionate. Ona duraga jaragi horo wa cities. Facebook ine yako. Tondu nyendaga kuona Nairobi city theru city mundu othe araigua you are even taking pride to say that you are an Nairobian. Yes, ni ule fagikite wega. But for us to do that, we must channel resources to the right things. Right. Yes. Yes. Corruption niyo haria irehete kila kitu. Waba wadi na corruption then service delivery will flow. Okay. You'll be able to do what wagone gwika undu wakana kurora andu mabiashara no gwendaiga ndungitura hingo ciothe no kumongerera mataxes manyongirwo kunyonywa ya ori urongerera ri niwe noguo nayo revenue collection iraikuruka tondu uria wongerera ri mabiashara ni kuhingwo na marahingwo ukorage matuka ri maraturaga me busy ri ni mekire atia riu ona rizi matietagio tondu mundu arenda gukomborithia nduka yake tondu ni kwagiria andu agwika atia agukomborithia tondu uramongerera no mbeca icio muthoni ona mationa kuria cithiaga matirona uria ciramasavu koguo ndu ucio ngi ni kurora turori uria tungi balance uhoro ucio mbeca tunyihanyihie nigetha andu mahote kuruta biashara no uria mendu mekuhota kuruta biashara Nairobi ri noguo na ithuĩ tugu collect revenue na noguo apart from mbeca iria ciraheanwo ni national government ona ithuĩ ni tukuhota kuongerera revenue itu tondu ni twahotithia andu gwika biashara no ndungihinyiriria andu mahinyiririe the little coin menayo ni woire ucoke expect he biashara igwikika so it's counterproductive. Yes. Wow. Heka muhuhu ke grapevine ni murono muno guku marori-ini ni turamuona na ngari iguru na tia gasi iguru na babu tuhuretwo tia gasi na ni personally de murata still wa babu riu ndirauga sasa ni babu Paulina makunaendaje wewe ni best yangu nina change kura yangu sasa hata nilete hapa Nairobi juu huko niko ninakuja Muthukumo and I wish you well. Thank and you. Congratulations. Thank you. It's a broad, very broad move. Wow. Ni ujeraga ati de fighter. We gangster. We conqueror. Ni muraigua kana na babu no murata waku urona ati no murutithani wira kana muratwarana ati guku babu ni murata waku na babu aretha giti kiu we aretha giti kiu babu ni murata waku and he's a great leader warora maundu maria ekite Embakasi he's been ranked as number one he's even been ranked as number one in terms of the work he's been able to do as an MP and now ranked as number one leader wa nini hii kitu inaitwa Kings itago Kingpin huko Luoland. Yes, na kama alikuwa ameongoza na babu ni aruagira andu ona hindi ogeo 2023 tu ona keno tuhetwo wiki imwe so he's a leader I admire na reke njugi atiriri we are on the same side. Yes, reke turute wira reke twariria andu itu twakinya hau ri ni tukaririria tuone no kehererogi tutigakiona no gukehererogi twakinya hindi iyo koguo you guys are friends. Yes, this maturity tutigakiona right now turaruta wira hamwe in terms of tureka wokorwo ndirinda mwananchi twe hamwe we consult a lot no atiriri twakinya hari ari no tori ona the United Alternative Government ri twina Kalonzo twina Matiang'i twina Gachagua o mundu ariria andu wake marute wira wakinya hari ari tugeka atia koguo ona ni na babu ri twi mwena omwe reke turute wira reke twariria andu itu mwena wanyu ni uriku one time no akiuga mwana kukenda gukiigwo mukoragwo ku twe one time andu no nginyagia mainuke nigetha sanity soke bururi uyu ni eretwo linda mwananchi why one time atiriri muthoni we ori wona ati thigari maratwarana na gunzi u ati gunzi meho manyithete mabanga na rungu to niguo kuria githumo kwahanaga
na thigari cia si marugamirire nigetha meke uria mekwenda uyu buru this country has gone to the dogs. Wow, to the dogs is serious. Ati brother ya Hemedi ngirora ngatheti cio muthi, brother ya Hemedi uri uroraga andu kuria Sudan atena passport jeriko ni uyu ena passport ya Kenya na Kenya matire na passport mathi makarute wira nja muthoni turi ona bururi ona tukiaragia horo wa biashara kuhinyiririo Nairobi ire to Nairobi ika ni bururi mugima mabiashara no kugwa maragwa muriga ni murakirietera youth itu bera nyota na mwezi ne icio itheti handa uthi nigetha andu manege itheti campaign mareka uriga ni ati ni uramahe nyota na makambuni maria marutaga wira ri ni muagwithirie makambuni no kuhingwo marahingwo magethaga kundu kungi gwa guthie nukiugaga he wira turaruta muthoni no bantam no nginyagia mathie nigetha tucoke twake bururi nigetha twake bururi uyu at school fees ukahingo andu mageka transition ya guthie grade 10 gutire mafuku ciana thousands of children mararipotera macereirwo angiona matire mararipoti nginya umuthi uyu tondu aciari matire no hoti nyamu erekirito so symbolic, the whole process was so symbolic na reme korijini acio mare yururi na nwarika na Uhuru ni achievete 100% transition. How did we go back to the mess that we are seeing now? Tugacoka minister wa education yegoka gatwikira press conference agitwira ati he andu marite mbeca cia capitation ya ku bilioni 1 ni ithako ririko twina rio haha ukaiguaga mbeca cia health insurance yanga ni cireirwo ku muthoni na state house ni renda kuongererwo mbeca ni irani state house ri no gwaka maturaga makaga mbeca icio ciothe matuma muthoni we cannot go on like this. Another 5 of this of another 5 years of this on a due to cabinet. I don't know how we will collect ourselves to abetia tukoya bururi witu kuma one term. We cannot afford another term of this regime. Wow. Yes. Riuri tondu ni waingira siasa ri our first love tondu our second love ni siasa na ndirona ni urenda tucihure muno ri tugicoka haria baraginyo and all the best riu tondu ni hai mundu moca maniti kurio kiregister college ngamukire manwa ngamugithie ati riu gwacokire gugikara atia nigetha andu magagitiga kuga ati wira wa social media tubamba tukuhithite riu miaka a few not long ago muthenya umwe ri ngihura actually first I met him in church haya tukiario hanini very briefly na niguo mathire kuria wa Radio of Rosary tucoka gwikara aria thutha tugicoka tukionana tukihura golf. Oh sorry okay how no ngade mathina makwa maraumira ni golf tarahura ni puru na maina wale muru my god yeah kuma hau ri tukiurio date tukionana ngikiurio ya kere ya gatatu mundu we na family kana korathi atia asa ndari na family ari nayo na ni horo cio githira tene muno long before I met na guthii wega na guthii uru tukwenda kwa mundu ona roja witu na ni baba ari nayo na andu erira ni macamanagia na magathii uguo makaremano so you can't blame anyone. Yes rukuma hau nawe ukimura we nduri na nie ndire ndo tondu ndiakire yes tukionana na tukiendana ni mwendanire na tukiendana na no twendanite nginya riu nginya muthi uyu ni muhikanirie duonire birthday ni ndonire mboro akihika ku samburu muratha witu no riu ndingienda gugijudge tondu nani no ngihuragwo mbica guku andu makajudge nenda from your mouth riu koguo you in a relationship kana ni mwahikanire? No, I'm in a relationship. We are not married yet. Okay. Yes. Urona ati hari mbele iko sawa? Mbele iko sawa. Ni tukuthima itege. He's very very supportive. Very supportive. I bless God for that. Yes I bless God for that. Ati uragia nakaguoya ati agadogothie haga kwira no you must do this. Yes God. You must do this. Ni wa nyumba itu uratu support na ndomogaga ati a nyumba itu mati supportaga ni wakwa nyunya ndaro. Jesus, welcome to Nandaro, our girl. Very supportive. How do you manage wikuria romeini na asifuna mugitindikana ko na babu na weke? How do you manage kurathi atia? The most important thing in a relationship is trust. Wow. Ni ajui koguo nanyo na kuuri he knows me. Wow. Na wathi na kurara na kukaka mega he's fine. He's fine.
Nioko hika. Kana no Ngai mbere. God willing, I would love to get married and have a family. Okay. Me, I'm very family oriented. Wow. Yes. Wow. Yeah. Riure. Ni nditagwo nyina Adrian, ni uri kana. Ndire kana. Wow. And you know what happened to me in 2020? You know, I told you. No riu turenda tukiricirie story na muthikiri wa kwendete mucene ayana tani. Ayana tani. No riu ni ndigiuga. I miscarried twins. Yeah. Actually, I wrote about it 3. It was very painful. I took a while. My girlfriends are the ones who know. I grieved for a long time. So I was only able to talk about it, I think, in 2023 during Mother's Day. Yes. But God willing. Nejo ega ino wale hetwana. To mahatha tuito ni tugushoka. You are healed? Okay. Wow. Yeah. All right. Hey, it's all right. Yeah. He kuhiuhire guku riu ningi rego tuguthiete wega he kiuria ndakuritie na ndina 1 minute riu ni ndamba gukuharagania kiongo. Don't worry, it's all right. It's part of the conversation. Yeah. Twethere tucabite na hau muthoni ukathihiuha. Dari uhoro wa your mom, she passed on when you were very young, about 9. Yes. Na riu ningi kwina na ni ndonire nduri uramerekia ni urarehero Soviet. Na riu ningi wena grieve ege ya you miscarriage twins. Do you see a counselor? Yes, some of these things you need professional help. Very good. Yes. Otherwise no kuguruka. Yes. Wakinyire hau kiona ni ura need help. Tondu ni ukwambia kuona riu kai Ngai atanyendagira. Oh, sorry. You took my mom. You've taken my children. Social media no kurumo rarumo. Tudore siana. So you need help. Okay. All right. Kogo ni wona a counselor? No, not now, but out of 10, weigh her. Let's say 8. 8. Thank you. You're my girlfriend. Worry not. 8. Yes. Ogera mutumia mutindike ogwo atia? I'm a miscarriage. How old are you? I'm 40. 40. Wow. Seek help. It's not a weakness. Seeking help is strength. Yeah. Wow. We love you. Thank Eka udorenda kurikia nako. Ugukurite ritho ta Martha Karua. Mundu ne mundu. Ugukurite ta wa Karua nginya ndirona hiana uguo ta no macicio tari. Hugs baby girl. I'll finish by saying this. Daiga ne ndiraruga mari. Most people assumed I was going for woman rape. Tondre mwene to tuhuthagia atumia. Tuhuthagia andu. Na tukahealthy, especially ni tuhuthagia atumia. But let me say this. Ithuothe tukoragwo mundu wothe ni akoragwo na vision yake. Kirio ngenda gwika. Na ndongethi kuoya giti ati for the sake of ndenda gutuika mubunge kana ndenda kindu nikio gitumaga andu moya giti kiu ri wotora bunge otari ndigwa gutare he andu matare maria bunge tondu matiwe mendaga tu gutuika MP nigetha makorwo na power. Ndungithigite utaramenya nikio urenda gwika nakio 0 minutes. So my priority ndiari woman rape. Tondu ni my priority yari kugarura CEO wa county city ya Nairobi. Na ndiramenya maundu maria ingienda gwika. Maundu macio matingikwo ni woman rape. All right. No njekire maundu macio we City Hall. The City Hall. Na nikio gite kiria ndirenda nikia governor. Tondu kio nikio gigituma ndungatiria andu kuringana na wendi wa ngoro yakwa. Okay. Yes. Well done. Congratulations. Thank you. We love you so much. All the best. Nitugugwita maigi na maigi and much love. All the best. Thank you very much. Thank you. Okay, bye. Bye. Ucie munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayuka muigi. Mtu yote anapanga fujo kuja kuvuruga mkutano ya Fred Matiang'i, huyu ni msaliti na ni adui ya jamii. UDA kazi ni kazi, pesa mfukoni. Sasa ile pesa ya mfukoni sasa hii imefika. Hiyo ng'ombe kama ni full ikatwe katikati. Katikati nusu ni ya ODM, nusu ni ya UDA. Hiyo tunataka kusonga nayo mbele. No ginya gukorwo na body faction. Na body faction yagire ni gukorwo ina stars qualify. Todo mundu ni andeithirie campaign na ndari kindu oi ona no afo ndari maratathi agekiro thiini wake wa body. Oma uigiririku no shaba.
Nĩ ceceni yaku ya Kĩmerera Kameme Kayuka Mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 nĩ arĩmi magĩcokereria mĩgũnda, atumia makĩambĩrĩria kuna ngũ na kũmatha irio cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Munini wa mutongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ akinyĩtie mwena wa Maragi Makieni kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa mararuguria tabarĩra ya thitima. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo Gĩcũke wa Ng'ang'a ũrĩa ũraranĩria na atongoria magĩtarĩria makĩria ũhoro wĩgiĩ ũtambia ũyũ wa thitima. Gĩcũke Mwaro ũrĩ mwena waku. Nĩ thengio mũno ngorwo ngĩkĩaranĩria na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa hinya wa thitima ũrĩa ũtũmĩkaga gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Alex Wachira. Hihi akorwo akĩnjĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ marakorwo magĩka. Thengio mũno gũkũ PS gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ. Hihi ũmũthĩ nĩkĩ mũreka? Ũmũthĩ tũraunjia thitima ya kũndũ gwĩtagwo Maragima, na tũkĩrunjia thitima ĩno ya Maragima nĩ tũrekĩra ĩngĩ kũndũ gwĩtagwo Gatei, Richardson, Gatha, Kieni West. Kwĩna thitima ĩngĩ handũ hetagwo Mũtĩ Ũmwe, ĩna ĩngĩ handũ hetagwo Ngano-inĩ, Mũkuri Ngano-inĩ, kũndũ gwĩtagwo Kabaru kwĩna handũ hetagwo Gatei, na bado hena handũ hetagwo Ebeneza. Icio thitima ciothe is a total of 132 million shillings iria ikũhota gwĩkĩrĩra andũ mĩciĩ ũmwe na ũmwe mĩciĩ 1,236. Ĩno nĩ tabarĩra ya last mile ĩrĩa tũrageria gũtambia thitima Kenya yothe, na tondũ kwĩragwo ngumo imaga na mũciĩ, no nginya ona tũgĩtambagia thitima Kenya yothe tũgatigĩrĩra gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa kĩrĩma onakĩo nĩ gĩatuĩka taken care of, na nĩkĩo ũrĩ kunyona mĩciĩ mĩingĩ kanyona ndathiĩ Meru hĩndĩ ĩrĩa yarĩ Kĩmabĩri, nĩ ũkũnjigua ndathiĩ Kiambu across kĩrĩma gĩothe o ngĩthiũrũrũka Kenya ngatigĩrĩra nĩ ndaingĩra gũkũ gwitũ Kieni, na mũno mũno tũkaririkanaga atĩ tukamaga Ĩrĩa Njoku nĩ Ĩrĩa Njoku nĩ William Samoei Ruto. Na hihi mwecimiwa kwĩ matũra mamwe gũkũ kaunti ya Nyeri matarĩ na thitima, mwĩta thirikari mĩtaratara ĩrĩkũ mwarire gũtigĩrĩra nĩ mwĩkĩra thitima? Nona mũthĩ nĩ twaruguria thitima ya mĩciĩ 1,200. Nĩ mũgĩkũyũ ugaga o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Ũmũthĩ mĩciĩ ĩyo matũra macio nĩ mateithĩka, ona arĩa angĩ matateithĩkĩte ndĩrenda kũmera atĩ twĩ raini-inĩ na no tũroka. Thengio mũno no akĩiguĩra mũthikĩrĩria wa Kameme Kayuka Mũingĩ. Gĩgĩcokia Mwaro mwena wa studio kuma itũra rĩa Chaka gũkũ nĩ mwena wa Maragi ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri. Niĩ njĩtagwo Gĩcũke wa Ng'ang'a. Thengio Gĩcũke wa Ng'ang'a. Tukiuma mwena wa Nyeri nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja no athiĩte na mbere na gũtetera ngirimiti ĩrĩa mekĩranĩire na thirikari nene, akiuga gũtirĩ hĩndĩ kana gũtirĩ handũ mahinya make mahatĩkĩtwo ta gavana. Akĩaria ũmũthĩ mbere ya maseneta, Sakaja augire ũiguano ũrĩa makinyanĩirie na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto ũrongoreirie kũmũteithĩrĩria kwagĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ya Nairobi. I said it in the assembly. I will not transfer. I think Article 187 is about you guide. Yes. Yeah, you guide us. Pending bills of NMS, yes, those ones must be paid. The difference, we've not created a new entity or organization here. There is no accounting officer that has been created. If Kura's budget, they get an additional 8 billion. The TG of Kura will still have to account. But who defines and determines which roads are done in that 5 billion? Where do we prioritize? You know, whether it is Agwins, whether it is what not, is the forum where I'm chairing. So that I can also, we even have Kera in Nairobi, rural roads. What are they doing in Nairobi? Roho nĩ ugĩte ngirimiti ĩyo nĩ yarũmĩrĩire gatiba ya bũrũri na gũtirĩ handũ watho wagararĩtwo. Chair, I feel that we follow the constitution 100%. I am convinced. The extent to which maybe you will say the participation is not 100% or what not is debatable. It is subjective. But following the constitution, 189 of setting up joint committees of collaboration, Article 6 of setting up an agreement, I am 100% sure that we've done it. And let me tell you, Chair, just to affirm, because I want to finish, tomorrow I will do it again.
Mobitha borithi na maikitie ngono Festus Omwamba agĩkwĩrwo gũkorwo akĩandĩkithia mbeũ njĩthĩ kũingĩra jeshi-inĩ ya Russia kũhũrana na jeshi cia Ukraine. Mwaria wa borithi Michael Muchiri arauga Omwamba ũrĩa nĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 37 aikĩirio ngono mwena wa Moyale akĩgeria gwĩthara kuma gũkũ bũrũri-inĩ ihinda inini thutha wake gũcokereria kuma Russia. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Labour Shadrack Mwandime augĩte thirikari ya Kenya nĩ ĩraranĩria na thirikari ya Russia nĩguo gũcokia Kenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio makĩrũa bara. Ile ripoti ambao wameweza kuitoa itatumika vyema kuwakamata na kuwapeleka kotini. Ni ripoti hiyo hiyo ambayo itaweza kutumika na DCI kuweza kupeleka wale maafisa wa serikali ambao wamepatikana wakihusika na mambo haya ambayo hayastahili. Na wazazi wengi tayari pamoja na pengine spouses wa hawa watu ambao kwa bahati mbaya wamepatikana katika hali hiyo tayari wamefika Foreign Affairs. So tuko na details zao, njia gani tutaweza kuwafikia kisha tuweze kuwaokoa na watu warudishe. Mathukuru ma secondary ni magunĩkĩte na ũteithio wa kompyuta. Tabarĩra ĩrĩa ĩthundũrĩtwo nĩ seneta wa kaunti ya Embu Alexander Munyi Mũndĩgĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra njeki mathomo ma grade 10 makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Seneta Mũndĩgĩ aroria atongoria oro ũndũ ũmwe na andũ a wendi mwega metĩkĩre kwĩyumĩria na gũteithĩrĩria mathukuru macio na nĩguo arutwo magunĩke na mathomo na matigatigwo na thutha nĩ mathukuru marĩa mangĩ. Macharia Mohammed kaunti-inĩ ya Embu. Seneta wa kaunti ya Embu Alexander Munyi Mũndĩgĩ nĩ arugũrĩtie tabarĩra ya gũteithĩrĩria macukuru ma secondary na computers nĩ ta njĩra ya kũhũra njeki arutwo grade 10 arĩa marathoma makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Mũthenya ũmũthĩ twĩgũkũ Kĩrigi secondary school kũrĩa yokĩte kũveca na computer nĩgetha ciana cietũ ituĩke cia kwĩthomithia computer. Twa Kĩrigi yoka nĩguo tũngĩveca na computer macukuru-rĩ na mbeca ciakwa cia allowance na veca na CPO ya gũkũ na kuo area ĩno na nĩ mbeca nĩte nginya kũrĩ twakĩingĩre secondary school na no ngũthiĩ na mbere kũveca taru tariki 13 ningathi kirima secondary school nigetha mbeca na computer na thukuru mwengava ino cia secondary. Seneta Mũndĩgĩ augĩte nĩ akoretwo akĩamũkĩra mateta ma aciari rĩrĩa arathiũrũrũka macukuru-inĩ maingĩ ma secondary kaunti-inĩ ya Embu na kũria atongoria na andũ a wendi mwega metĩkĩre kwĩyumĩria nĩguo gũteithĩrĩria. Nĩ na seneta ana kwandĩa mbeca cia budget gũtirĩ mũndũ ũteka mwaka kanini ko nĩ ngũria leaders governor MCA MP women rep na andũ arĩa angĩ marike thĩinĩ wa macukuru matuĩke mekũkanda kũruta wĩra ta ũcio ana ningĩ vira computer thĩinĩ wa cukuru koguo ngũria andũ ma wendi mwega anebuku ya Ngai auga atĩrĩ gũkũ kũrĩa kũvecanaga nĩ gũkũrathimĩkaga koguo andũ merutĩre na ngoro ĩmwe nĩgetha matuĩke magũteithia macukuru mangĩ to niĩ ndingĩganĩria na allowance ciakwa niĩka na andũ matikaivũrĩke thĩinĩ kuga atĩ nĩ leaders makũruta wĩra wa kũruta nĩ mũndũ wothe. Mwarimũ mũnene wa cukuru ya secondary ya Kĩrigi ĩrĩa nĩ ĩmwe yamũkĩrĩte kompyuta 10 Margaret Wanja Simba akĩreha nĩ ũndũ wa ũteithio ũcio. Tangĩragũrĩrwe kompyuta ino nĩ our senator wanandize kana tũngĩ nacio tondũ number 1 aciari etũ nĩ arĩa matevotaga mũno na rĩu nĩ kwa itha tũngĩramerire tũgũre kompyuta na ndirona ũrĩa mangĩravotire koguo ndirona tũngĩ na kompyuta thaa ino. Kĩrathi kĩa grade 10 nĩ kĩrenderwo gũkorwo gĩkĩthoma computer science pathway na subject ĩrĩa mwe marathoma na wana ICT nĩgetha makorwo maina skills kana maũndũ marĩa makamateithagia gwĩka research tondũ nginya kĩthomo kĩao kĩna research nyingĩ mũno ĩrenda gwĩkwa. Ngĩribotera Kameme kau ka mũingĩ kuma cukuru-inĩ wa secondary wa Kĩrigi ũrĩa ũkoragwo gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Manyata kaunti-inĩ ya Embu. Niĩ njĩtagwo Macharia Mohammed. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 8 mangĩ nĩ cihanda thaa 9 njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro